mwandĩki wa Theophilus TV na makĩria we ũkoretwo ũgĩtwĩrorera ng'enda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Ũhoro mwega ũrĩ haha. Rĩu no ũtwĩrorere karabiceni-inĩ yaku thĩinĩ wa Pang free to air decoders channel number 975 gũkũ mwena wa Nairobi na matũra marĩa matũrigicĩirie. Kwa ũhoro makĩria aranĩrĩra ithuĩ kũgerera thimũ namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana twandĩkĩra email kũgerera theophilustv7@gmail.com. Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Titheru we Ngai uri hinya na Ngai uri hoti. Ndahoya utherio na kwamũrwo niwe rucini ruru. Ndahoya kũiguĩrĩrwo tha niwe nĩ tondũ nĩ uri hinya mũingĩ Ngai. Thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ nĩ ĩtũiganĩte. Ĩno ĩtoragia Saitani negatoria Damathia negatoria Mũcukani. Nikio twahoya gũtherio nĩ thakame ĩno ĩtoragia wara wothe wa Mũcukani. Twahoya kwamũrwo nĩ thakame ĩno ĩtoragia wara wothe wa Damathia. Twahoya gũtherio nĩ thakame ĩno ĩtoragia wara wothe wa Saitani. Nĩ thengiũ Ngai. Thakame ĩno nĩ ĩtoragia wara wa nyamũ ya thĩ, nĩ ĩtoragia wara wa nyoka, ĩgatoria wara wothe wa Damathia. Rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno rĩrotũgĩra. Ndahoya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ gwĩtĩkĩrĩka nĩwe ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, nĩ tondũ wa gũthaithanĩrĩra bũrũri wa Isiraeli. Nĩ waku bũrũri ũyũ, nĩ waku wa kĩĩranĩro, Jehova mũthamaki wa thamaki, nĩ kĩhumo kĩa mũrataguo Iburahĩmu, na nĩ ngũkũririkania ciĩranĩro werĩire Iburahĩmu. Wamwĩrire nĩ akaingĩha ta njata cia matu-inĩ, ũkĩmwĩra nĩ ekũingĩha ta mũthanga wa iria-inĩ. Thutha wa gwĩtĩkĩra ũmuonie harĩa gũkũrutĩra igongona, ũguo bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku Ngai. Na tondũ nĩ tũkũremeire, onaguo no ũkũremeire Mwathani, twahoya ũtũrekere na ũrekere andũ othe a Isiraeli. Jehova mũigua tha we Ngai ũiyũirwo nĩ tha. Igua tha nĩ tondũ wa ciana nyinyi, ciana cia ngenge. Igua tha nĩ tondũ wa athuri akũrũ na atumia akũrũ arĩa matarĩ na hinya na ũhoti. Nĩ kũrĩ matangĩhota kuma gĩkĩro gĩkĩ mathiĩ gĩkĩro kĩrĩa kĩngĩ, na tondũ nĩ andũ aku marũmbũiye. Nĩ njũĩ nĩ mehia, nĩ njũĩ nĩ waganu, nĩ njũĩ Ngai kĩgongona kĩama nĩ ngoro makũirĩtie nĩ tondũ wa mehia na mawaganu mao. Ngai marekere nĩ tondũ wa thakame ya mũrũguo.
mathambie no matherie nĩ tondũ wa thakame ya gatũrũme, na weka ũguo ngumo na ũgooci nĩ ciaku. Ona ithuĩ Mwathani Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ ũirĩtio ngoro nĩ mehia na mawaganu maitũ, twagũthaitha ũtũrekere. Tũhe gũtaũkwo nĩ mahinda marĩa tũrĩ, na tondũ ũratwĩrira na mũgambo mũnene tũingĩre hema-inĩ, nĩ ihinda rĩa kũingĩra hema. Nĩ ihinda Ngai kĩgongona kĩa ma tũthomete na tũkaigua, tuonete maũndũ marĩa marĩ kuo ũrĩa matariĩ na ũrĩa mahana. Tũthomete ũhoro wa mothamaki gũkĩrĩra mothamaki marĩa mangĩ. Tũthomete ũhoro wa ndũrĩrĩ gũkĩrĩra ndũrĩrĩ iria ingĩ. Tũthomete ũhoro wa kũguũrĩrio na ũgatũnenehera mũno, ũhoro wa hĩa iria 10 na hĩa iria 7. Nĩ kũrĩ hĩa, nĩ kũrĩ ũthamaki ũgũthengio na ũthire thĩinĩ wa thĩ, tondũ ũguo nĩguo kiugo gĩaku kĩroiga. Mũmena Kristo nĩ arahũkĩte na njĩra nene, nĩgetha nyararithie na acambithie rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. No tondũ wĩ Ngai, rũĩrĩra kanitha waku kĩũmbe, ũrĩa ũragũrire na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Nĩ kũrĩ andũ tũnyitanagĩra nao marĩ bũrũri wa Isiraeli, nĩ kũrĩ andũ members are Theophilus online members, nĩ members are Theophilus Church, na nĩ maiguĩte mũgambo wa kũingĩra hema-inĩ. Mũthamaki wa thamaki nĩ thengio nĩ tondũ nĩ tũhoete nao na tũkaranĩria nao, na nĩ tondũ wa gakundi gaka kanini gatoĩkaina na gatangĩtaũkĩka. Rekera bũrũri ũyũ wa Isiraeli ndũgamĩte mwanya-inĩ na ithenya-inĩ ta ndungata na ngombo ya wĩra waku. Nĩ njũĩ ndirĩ kĩriga maitho-inĩ ma igũrũ rĩerũ, ndirĩ kĩriga maitho-inĩ ma Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ona itekaga maũndũ mega moiki igũrũ nĩ ndĩrĩũĩ nĩ rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na araika arĩa matũmagwo makonohe nĩ Jehova Jire, na araika arĩa matũmagwo makarũe kana makahorerie nĩ Jehova mwene ũhoti. Ĩtĩkĩra kwĩgocithia na bũrũri ũyũ Mwathani, ũrũĩrĩre na wohere mehia maguo na ũhotanĩre. Gũthaithana gwitũ Ngai wakwa Mwathani wakwa no kuoneke kũrĩ kĩworimũ. Mahoya maitũ no monekane ta matakinyanĩrĩtie ithimi, no tũĩ wĩ Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Ndirĩ hĩndĩ ngakorwo ngĩgũtetia ũthamaki-inĩ waku na mũrutĩre-inĩ waku wa wĩra, tondũ mbara ĩno ĩkuo ĩngĩatũkorerera bũrũri wa Isiraeli. No ũkĩrehe kĩhuhũkanio nĩgetha tũkanje ng'endo ici. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, we mũthamaki wa thamaki. Nĩ ũtharaga andũ aku, nĩ ũrũagĩrĩra andũ aku, na ngagũtĩĩa na ngagũkumia nĩ tondũ wa ũndũ ũyũ. Ndagũcokeria ngatho nĩ gũkorwo ũnjĩhokeire gũkorwo ndĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Niĩ hamwe na ndungata yaku tũrĩ hamwe na andũ arĩa Ngai kĩgongona kĩama twathurĩte na tũkorota. Nĩ thengio nĩ gũtwehereria mũrigo wa kĩmako, nĩ thengio nĩ gũtwehereria mũrigo wa kũinaina, nĩ thengio nĩ gũtwehereria gĩkuũ maitho-inĩ maitũ. No nĩ twahera mawĩhia na mawaganu ma Isiraeli, nĩ twahera mawĩhia na mawaganu ma andũ arĩa aitũ marĩ kuo, arĩa tũĩ na arĩa tũtoĩ. Nĩ kũrĩ gĩkundi kĩnene kĩa anake tũhoeire, arĩa makoretwo matũrĩinĩtwo kĩnjeci na rĩu nĩ maingĩrĩte mũtitũ kana kũrĩa maingĩrĩte. Jehova, gũtirĩ ona ũmwe ũtekumĩra, gũtirĩ ona ũmwe hoeire na ndathimĩte ũtekumĩra mbara-inĩ ĩno. Othe ndamanengera na moko-inĩ maku nĩ tondũ wĩ Ngai, na tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, mũrĩithi mwega.
nĩ ngũkenio nĩ wĩhokeku waku. Igũrũ rĩa magongona marĩa mothe tũrutĩte nĩo mamũkĩrĩte, na nĩ ndĩrakwĩrire tũingĩrĩte hema hamwe na ciana citũ, ũguo ona icio ciĩ nja mbara-inĩ ciĩ thĩinĩ wa hema. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Ũguũrio wa ũũgĩ nĩ waku na ũmenyo nĩ waku Ngai. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũtugi ũrĩa tũtugĩte naguo kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩ thengio nĩ tondũ gũtirĩ ũndũ tũhithĩte ndundu kiugo-inĩ gĩaku. Thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa kũguũrĩrio na mabuku marĩa tũkoretwo tũgĩthoma mabuku matiganĩte, nĩ ũkoretwo ũgĩtũhe ũhoro wa mahinda maya. Nĩ ũkoretwo ũgĩtũhe ũhoro wa matukũ marĩa tũrĩ. Ngagũtĩĩa na ngagũkumia mũno nĩ tondũ wa ũguũrio na ũtaũku na ũmenyo Mwathani. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona gĩtheru, Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia ona gũtarĩ hĩndĩ ũgarũrũkaga. Mbara ĩno tũtingĩmĩorota tuge yumĩte kusimu. Mbara ĩno nĩ yaku Ngai. Wĩgocithie nayo no mĩhũthahũthie. Ndagũthaitha wĩtĩkĩre Ngai kĩgongona kĩa makũrũthĩrĩria thakame ĩraitĩka ya ciana itarĩ ũndũ ciĩkĩte. Na tondũ nĩ maithe na manyina mehĩtie, ona ciana ici igakorwo iciarĩirwo mehia-inĩ na waganu-inĩ. Jehova, ririkana maandĩko maku matheru thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli. Eheria thithi wa aciari magego-inĩ mao, nĩ tondũ wa rũciaro, nĩ tondũ wa ngenge, na nĩ tondũ wa mehia marĩa mehĩtio nĩ maithe. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, maiguĩrĩre tha no maririkane, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Nĩ wega bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku, na ti bũrũri wĩ kĩriga moko-inĩ maku. Nĩ bũrũri ũĩ na nĩwe ũrathimĩte. Ona magũkararia na moina njĩra ciaku, tiga kũriganĩrwo nĩ ciĩranĩro iria werĩire Iburahĩmu. Na tondũ nĩ mũrataguo na nĩ mwarĩ ngwatanĩro nake na nĩ mũtũrĩtie ngwatanĩro nake, o ũguo wamũceragĩra arĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Isiraeli, ĩtĩkĩra Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ gũcerera bũrũri wa Isiraeli. Na weka ũguo ngumo na ũgooci nĩ ciaku. Tũtingĩgwatha na tũtingĩthĩgĩrĩria gũkwĩra ũrĩa ũgwĩka. Nĩ gũgũthaitha tũgũgũthaitha mũno Ngai wa igũrũ. Nĩ gũkũnenehia tũgũkũnenehia mũno mũrĩithi mwega. Nĩ gũkwambararia tũgũkwambararia mũno. Ona rĩrĩ ũreka ũũru wĩ Ngai, rĩrĩ ũreka wega ũkoragwo rĩ Ngai, tondũ wĩgocithagia na ciothe. Rĩrĩa gwĩ kũrũrũ wĩ Ngai, rĩrĩa gwĩ kũhũthũ wĩ Ngai. Reke thakame ya ciana ĩtige gũitĩkanga, reke thakame ya andũ ethĩ ĩtige gũitĩkanga. Thakame ĩno Jehova Jire, Ngai kĩgongona kĩa ma, reke ĩtige gũitĩkanga, tondũ wanangi wa ciana ici, mũkaya wa ciana ici nĩ ũkinyĩrĩire matũ-inĩ maya makwa. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ngaĩirwo nĩo, nĩ tũkaĩirwo nĩo twĩna ndungata na ngombo ya wĩra waku. Ndagũthaitha wĩtĩkĩre gũkorwo wĩ Ngai. Ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ Ngai witũ. Ĩtĩkĩra gũkorwo ũrĩ ũhonokio witũ. Ĩtĩkĩra gũkorwo ũrĩ hinya witũ na rĩũrĩro ritũ, nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Nĩ thengio nĩ tondũ wa Covenant Prayers kuma thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 89. Tũgĩe kĩrĩko nawe Ngai wa igũrũ, atĩ nĩ ũgũtũigua na nĩ ũkuũrũrũia ngoro yaku, nĩ tondũ nĩwe mwene ithuĩ. Ũyũ nĩ wĩra wa moko maku. Jehova, ndũkareke ũnyararwo nĩ mũmena Kristo. Ũyũ nĩ uge waku wĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Isiraeli. Ndũkareke ũthekererwo nĩ mũmena Kristo.
andũ aya ona maganĩte Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ marekere, tondũ nowe ũratũmire mũrũguo aite thakame ithenya-inĩ rĩa Isiraeli, ũhonokio wonekane thĩinĩ wa Isiraeli. No ugĩte nĩ waregirwo kuo, na nĩkĩo waikirio kũrĩ andũ a ndũrĩrĩ, na andũ a ndũrĩrĩ makĩwamũkĩra na makĩũiyũkia. Ũguo ithuĩ nĩ gũciarithanio twaciarithanirio na mũtĩ wa mũgũnda, tondũ ithuĩ twarĩ mũtĩ wa kĩrĩti, no tũgĩtĩkĩrĩka nĩ tondũ wa thakame ya Jesu Kristo. Tũgĩtĩkĩrĩka nĩ tondũ wa kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu. Na nĩkĩo tũrũgamĩte mwanya-inĩ tũgĩthaithanĩrĩra mũtĩ wa mũgũnda, tũgĩkwĩra ũririkane mũkũyũ wa ũrumĩire Isiraeli. Jehova, nĩ tondũ wa kwaga maciaro, ona rĩu maciaro no mage Isiraeli, no ririkana mĩario yaku na Iburahĩmu, ririkana mĩario yaku na Jakubu, ririkana kĩrĩko gĩaku na Isaac. Na tondũ ndũgarũraga uge waku, ringwo nĩ tha Ngai. Nĩndagũtĩĩa mũno wĩ ũhingagia ciĩranĩro, nĩndagũtĩĩa mũno wĩ ũhingagia ũrĩa ugĩte nĩ ũkũhingia, no hĩndĩ ya ruo tiga kũroria ũthiũ waku na kũngĩ. Nĩnjũĩ nĩ tũkwaganĩire Ngai, nĩnjũĩ nĩ twĩkĩte maũndũ me magigi, nĩ tũgerete njĩra itangĩkũgocithia, no tũrekere tu Jesu kĩgongona kĩa ma. Tũrekere tu Jesu kĩgongona kĩa ma. We ũiyũkagia mahoya ma Alawii, na tondũ ndũrĩ mũrawi ũgeraga ngero, ũtamũcirithĩtie na ũtamwarĩirie na njĩra ya iroto na cioneki, ndũgamĩte ithenya-inĩ rĩa ũthĩnjĩri ũrĩa ũhete, no thĩnjĩri wothe na ũruti wa magongona ũheaga mũhĩrĩga wa Alawii. Ndambararia moko gwakwa na igũrũ ngĩkwĩra ũririkane Isiraeli. Hĩndĩ ya ruo rũrũ Mwathani, tuĩka wa gũthikĩrĩria gũkaya na gũthaithana kwao. Kũngĩkinyanĩra Jehova mũthamaki wa thamaki nĩ ũgũtũigua, nĩ tũgũkena na nĩ tũgũkwĩra nĩ wagĩrĩire Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ wa ũthĩnjĩri na igongona rĩrĩa rĩarutirwo nĩ Daudi, rĩrĩa arutĩire thĩinĩ wa mũgũnda-inĩ wa Arauna Mũjebusi. Nĩ gĩkuũ kĩerekeire thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Isiraeli, no igongona rĩa mũrawi ũkĩrĩamũkĩra, na mũraika akĩrwo acokie rũhiũ njora narua narua, nĩ tondũ igongona nĩ rĩtĩkĩrĩkĩte. Kũngĩkinyanĩra nĩ wĩtĩkĩrĩte magongona marĩa mothe ndutĩire kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ndĩ mũhĩrĩga-inĩ wa mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa ũĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na ũrĩa wĩhokeire wĩra ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, cokia rũhiũ njora no tige marakara Ngai witũ. Cokia rũhiũ njora no horerie mbara ĩno, tondũ ĩrorete kũnyitana ya mabũrũri na mabũrũri. Nĩ kũgĩa na mbũkĩrĩra nene Mwathani, no nĩ ndagũthaitha wĩtĩkĩre gũtũigua. Na nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũguũrĩtie, nĩ tondũ wa maũndũ marĩa wonanĩtie, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno mũrĩithi mwega, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno mwene thayũ, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno mwene riri. Ndũkarore guoko gũkũ nyambararĩtie, rora thakame ya mũrũguo, nĩ tondũ nĩwe thambĩtie guoko gũkũ na ĩgagũtheria. Ndũkae kũrũthĩrĩria guoko gũkũ nĩ gũthahu na nĩ gũthatu, no thakame ya mũrũguo Jehova Jire rũthĩrĩria rĩo. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, horeria ũru wothe no horeria marakara. Andũ aya nĩ megũgwathĩkĩra, nĩ megũkũigua na nĩ megũkũrũmĩrĩra. Angĩkorwo nĩ kũmarahũra wa marahũra kĩroho, Jehova hiũhia narua mũrĩithi na mũnabii wa kũmahe kiugo thĩinĩ wa Hosea 14, atĩ we Isiraeli nĩ kũgũa ũgũĩte, we Isiraeli nĩ gũkoma ũkomete, no ũgeka maũndũ marĩa mataragocithia Ngai, ũgeka maũndũ marĩa matararambararithia Ngai. Tũragũthaitha twĩna ruo rwa ngoro nĩ tondũ wa amwe aitũ arĩa twendete na tũnyitanagĩra nao,
na tondu nĩ maiguĩte ũrutani wa gũtonya thĩinĩ wa hema, na ũndũ ũyũ tũkawanĩrĩra mũno na tũkawaria mũno, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, iguĩra rũciaro rũrũ tha. Iguĩrĩra aya tha, aya manyitagĩrĩra hĩa cia kĩgongona gĩa Theophilus Church. Na tondu nĩ gĩgũkũgocithia thĩ ĩno yothe Ngai, Jehova, tiga gũkira tũkĩrĩraga maithori, tiga gũkira tũgĩthaithanaga Ngai, tiga gũkira tũgĩgwĩtaga Abba Father, tiga gũkira tũkiugaga Father. Hingũka ũtũthikĩrĩrie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, ũtũthikĩrĩrie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, ũtũthikĩrĩrie no tũigue. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno, rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo, rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno mũrĩithi mwega. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ thengio Ngai. Thakame yaku nĩ itĩkĩte thĩinĩ wa Isiraeli, thakame yaku no njigũ mũtharaba igũrũ. Reke thambie na etherie waganu ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa Isiraeli, nĩgetha marakara ma Ngai ithe matige gũkinyĩrĩra bũrũri ũyũ. Nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩa ma, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndahoya ndĩnyihĩtie mũno, njũĩ we nĩwe Ngai witũ, na ndĩrakũhoya ndĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, thĩinĩ wa Kiambu County, itũũra rĩrĩ rĩa Njatha-inĩ. Gĩtũmi kĩa ngũgwetera itũũra rĩrĩ na ngũririkania Mwathani, nĩ tondũ maandĩko nĩ marĩtie thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Ahibirania atĩ o ta ũrĩa ngũkũ ĩcokanagĩrĩria mathagu tũcui ngurue-inĩ ya mathagu mayo hĩndĩ ya ũgwati yoka, ũguo noguo Mũisiraeli agacokanĩrĩria andũ arĩa marĩ ake. Rĩrĩa bũrũri ũyũ wanagĩa thĩna wa bomb blast, Mũisiraeli nĩwe wakinyire mbere gũthara Mũkenya. Rĩrĩa bũrũri ũyũ wamomokeirwo nĩ nyũmba ya mbarĩ ya kĩhonge, ngũkũririkania Mũisiraeli nĩwe wakinyire mbere gũthara a Kenya. Nĩkĩo ndikũigua thĩna kana kĩeha ngĩrũgama mwanya-inĩ ngĩkwĩra ũtũririkanĩre bũrũri ũyũ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, kwanekĩka maũndũ maingĩ na makaigua mbu itũ marĩ a mbere, ona ithuĩ tũririkanĩre o Ngai. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu kĩgongona gĩtheru, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we mũtheru Isiraeli kĩgongona kĩa ma, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha. Theithia mũrũguo ũyũ warekire ambwo mũtharaba igũrũ, teithia thakame ĩno yaitĩkire, teithia ruo rũrĩa aiguire na njĩra ya gũthahũra bũrũri ũyũ. Marekere, marekere, marekere Ngai, tũrekere, tũrekere, tũrekere Mwathani, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mena ruo twĩna ruo, mena thĩna twĩna thĩna, kwĩna kĩrĩro twĩna kĩrĩro, nĩ tondũ nĩ bũrũri tũtĩĩte. Wĩ moko-inĩ maku, ũrĩithie na wĩgocithie naguo. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya, twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai.
Ukiri mwega hwaini uyu wa muthenya wa umuthi, wiho na wina thayo wa Mwathani na wina gikeno kia Ngai. Nie ndiho na ndina hinya wa Ngai na ndina gikeno kia Mwathani, ni tondu Ngai ni atindanitie nanie na akamenyerera wega na akahe gikeno kia iguru. Gikeno kia iguru, gikeno kia matuini gitionekaga oro uguo, ni Ngai ukiheanaga na ni Ngai ukirekagiriria. Uguo nawe ugie na gikeno kia matuini na ugie na thayo wa Ngai na uyurwo ni wega wa Ngai na umenyerere uge wa Ngai. Rekei tuhoe nigetha tuthie na mbere na utungata witu uria Ngai witu atuhaririirie muthenya wa umuthi. Ngai we uheanaga thayo ni ndakwambararia. Ngai we uheanaga gikeno gia kuma matuini ni ndakwinyihiria. Ni njui ndire mwagiriru maitho-ini ma kirindi, ona ndire mwagiriru maitho-ini maku Ngai, no ndahoya tu kuiguirirwo tha na gutherio na kwamurwo niwe. Athuri aya twinao kigongona-ini na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi ti atheru na ti agiriru maitho-ini ma kirindi, ona ti atheru na ti agiriru maitho-ini maku Ngai kigongona kia ma, no tunyitanite nigetha twambararie ritwa riaku. Twahoya tuiguirire tha no tutherie na thakame iria iraitikire mutharaba iguru. Ni thengio ni tondu wa ihinda riri watuhe. Ni njui ni kuri andu magereire maundu-ini maritu, ni kuri andu magereire thiini wa rejection, kuri andu magereire maundu-ini ma frustration, no maundu maya mothe mahuaga na magathenga twanyitana moko na tukoiga wi Ngai. O ruo ruria mundu agereire thiini wa ruo, Ngai kigongona kia matuini, thina uria mundu agereire thiini waguo, Jehova muthamaki wa thamaki humura andu aku ni tondu witagwo Ngai. Ndahoya kuiguirirwo tha niwe wira-ini uyu muriithi mwega. Ndahoya utwarane hamwe nani ni tondu ni uri hinya na ni uri hoti. Ndatheria kigongona giki na ndakiamura na thakame theru ya gaturume. Ndatheria kigongona giki na mwaki wa Roho Mutheru. Ndahoya gwitikirika niwe Ngai, ni njui maitho-ini maku ndi kindu ki magigi. Ndahoya andu aya gwitikirika niwe Mwathani na kigongona gikiaria gitikarore uhuthu witu, gitikarore wonje witu, gitwariririe tu ni tondu wa thakame ya gaturume. Na ithuĩ tugie na uira ati tiga ni thakame ya gaturume tutingĩhotanĩirwo mũhuro-inĩ ũyũ wa riũa. Tugie na uira ati tiga ni kuohorwo ni thakame ya gaturume, Jehova ona tutingĩhota kũrũgama kĩgongona-inĩ gĩaku. Ritwa ria Ngai witu rirotugira, ritwa ria Ngai witu rironeneha. Ndaria kirathimo iguru ria andu aku aria uthurite hwaini wa muthenya wa umuthi na ukamamura ni tondu wa wira waku kiumbe. Twi moko-ini maku Mwathani, ambaniriria hamwe na ithuĩ mahoya-ini maitu ma hwaini. Na weka ũguo ngumo na ũgooci-inĩ ciaku na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o haria mundu ari tuge amen, amen, amen. Mwathani Ngai witu arogocwo muno. Ni njui ni watinda na thayo na ni watinda umenyereirwo ni Ngai witu na ni watinda umenyereirwo ni Mwathani, na thayo na utugi wa Ngai witu uri iguru riaku. Na ni wega ugie na gikeno ni tondu ni gwitwo wititwo na ugathurwo na ndwititwo ni mundu. Korwo ni mundu kwandikite no akubute wira, korwo ni mundu kwandikite no agwitie kiheo giake. Na tene kuhindi kwagwatanagio macembe na mathanwa matura-ini na ngio cia migate. Mwathani arogocwo. Na mwaiguikanga ta murugire muno rukagirwo mukarugamirirwo hau. Ngai ni ekite wega ni gutuohora ukombo-ini umwe. Icembe rietio na ithano reragwo umenye nĩ rĩa ithe wa ng'ania, ũguo ũthiĩ ũrĩkangie ũcokie. Kwamenyeka mũthuri hakuhĩ kũinũka, ithano rĩkagĩrwo na rĩngĩ ona ndũkũrĩkĩtie gwatũra tũkũ. Gũtirĩ na thĩna nĩ tondũ nacio iheo iria tũhetwo nĩ Ngai nĩ iheo itangĩcokerwo mũndũ.
kĩheo kiuhetwo nĩ Ngai kĩa ũhonokio gĩa kũmenya kuga Jesũ nĩ Mwathani, menya ndũngĩcokerwo nĩ mũndũ ũrĩa harĩa ũrĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Watinda atĩa kũrĩa watinda, nĩ watinda ũmenyereirwo nĩ Mwathani, nĩ watinda ũmenyereirwo nĩ ũtugi wa Ngai, nĩ watinda ũmenyereirwo nĩ kiugo gĩkĩ kĩratũtongoria mũthenya o mũthenya. Mwathani arogocwo mũno. Irio ici citũ cia o mũthenya rĩ, ũracikua atĩa? Nĩ ũrahũna nĩcio? Irio ici citũ cia o mũthenya tuigire atĩrĩrĩ, mwaka ũyũ rĩ tũkoragwo tũgĩtongorio nĩ kiugo kĩa Ngai o mũthenya, korwo no mũririkane, na tukiuga irio citũ cia gũtũigana kana irio citũ cia o mũthenya nĩ kiugo kĩa Ngai, tondũ nĩkĩo kĩrabatarania. Na maũndũ macio mothe rĩ, nĩ njũĩ ithuothe nĩ tũmonete na maitho na magatũkenia mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai akũrathime mũno mũthuri ũyũ, mũtumia ũyũ, mwanake mũirĩtu ona mwana mũnyinyi, arĩa tũgomanĩte mahoya-inĩ ma hwainĩ tũrĩ thĩinĩ wa itũra rĩa Gathanjĩ Mũnjeme, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia na atwarane hamwe na ithuĩ. Ndũkorwo nĩ hinya na ndũkorwo nĩ thayũ, gĩa na gĩkeno kĩa Ngai witũ na ũiganĩre tu nĩ tondũ wa Mwathani. Maũndũ mothe ũrona marĩ moru, marĩ mega, no marĩ ikinya mũico. Gĩkeno kĩa ũhonokio kĩrogũtongoria wĩra-inĩ wa Ngai. Thayũ ũrĩa ũheanagwo nĩ Ngai, thayũ mũnene, thayũ wĩ hinya, Ngai witũ aroũrekereria igũrũ rĩa meciria maku, ngoro yaku na mwĩrĩ-inĩ waku, na Ngai arokũhe thayũ ũrĩa ũtamenyekaga ũrĩa ũtariĩ. Nĩngenete nĩ Ngai nĩ tondũ wa gũtwarana hamwe na ithuĩ, na ngakenio nĩ Ngai nĩ tondũ wa gũtindania hamwe na ithuĩ, na ngakena nĩ tondũ wa andũ arĩa makĩnjereire wabici mũthenya wa ũmũthĩ, ngakena nĩ andũ arĩa mandũmĩire audio, ngakena nĩ andũ arĩa mandũmĩire maandĩko, ngera Ngai nĩ thengio. Ũmũthĩ nĩ ngũreganaga na ikuũ, nĩ ngũreganaga na maroho marĩa maikagio makoraga mũndũ ngoro. He roho ũikagio ũkoraga mũndũ ngoro, ũkaiguaga wĩ discouraged, ũkaiguaga nĩ worwo nĩ hinya, ũkaiguaga nĩ waga thayũ, na ũndũ ũcio nĩguo ndatinda ngĩhoya nĩ tondũ waguo mũthenya wa ũmũthĩ. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku kũrĩ itũra rĩa Njathainĩ. Mwathani akũrathime, ndũkae kwaga thayũ, ndũkae kwaga gĩkeno, na ndũkae kũrwo nĩ hinya, tondũ thĩno ya Ngai gũtirĩ ũndũ ũtarĩ wonwo. Thĩno ya Ngai maũndũ mekuo, ariũ na arĩ ithe witũ, na nĩ wega kũiganagĩra nĩ tondũ wa Mwathani. Na ngakena nĩ tondũ wa andũ arĩa matũnganaga makagĩa na mahoya, makĩririkana wĩra wa Ngai. Ngai amũrathime mũrĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, na ndĩmũthererie ndĩmwĩre ndirĩ mũndũ ndũmĩte ngoiga mahoya mathire, ndirĩ mũndũ hete wĩra. Kiugo kĩrĩa ndahũthĩrire no kiugo kĩhũthũ mũno, ngiuga ndirĩ mũndũ ndatua mũrori wa andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa diaspora, nĩ merore nĩ tondũ nĩ andũ ete nĩ Ngai, nĩ andũ athure nĩ Ngai, na nĩ andũ amũre nĩ Ngai. Ngiuga ndirĩ mũndũ ndatua sob steward, tondũ kũrĩ andũ mendaga kwĩnenehia. Niĩ nĩ niĩ nguhĩrĩirie bishop mũno, nĩ niĩ nguhĩrĩirie Archbishop John Gĩthirĩ mũno, no Bwana asifiwe sana. Na tondũ mwĩna namba ciakwa na nĩ mwaragia na niĩ direct, tiga kũgerera he mũndũ, tiga gũthikĩrĩria mũndũ. Angĩkorwo nĩ mwambĩrĩirie ũtungata, thiĩi na mbere na gũtungata, and you have power and authority, and you have all the apostolic cover ya kũhota gũtuĩkania cieni-inĩ iria mũndũ wa thĩ atangĩtuĩkania. Kũrĩa mũgũtuĩkania, kaba ĩrĩa ndĩmũigĩire na ĩrĩa ndĩmũhete ĩna hinya, Saitani ndangĩmĩtuĩkania. Ariũ na arĩ ithe witũ na mwĩtĩkie ũguo, Saitani ndangĩmĩtuĩkania. Ngai witũ aromũrathima mũno, na Ngai witũ aromũhe hinya mũno, na mũnyitane mũno, na mũmenye maandĩko moigaga ngi ĩmwe nĩ thũkagia maguta ma mũmathondeki. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Kũherethu atĩ ngi ĩmwe nĩ thũkagia maguta ma mũmathondeki, na ĩgatũma maguta macio mothe maikie kĩhera kĩũru. Ndũkae gũtuĩka ngi ũthamaki-inĩ wa Ngai, tondũ ngi ĩmwe
nĩ thũkagia maguta ma mũmathondeki na ĩgatũma maguta macio ona marutĩirwo wĩra mũnene atĩa ona mathagathagĩtwo atĩa maikie kĩhera kĩũru. Ndũgaikie kĩhera kĩũru wĩra-inĩ wa Ngai nĩ tondũ wa ngi ĩmwe. Ndũgaikie kĩhera kĩũru na ndũgatuĩke ngi. Bwana asifiwe sana. Na maguta ũmenye nĩ marutagĩrwo wĩra mũritũ na no ũtũme mathũke nĩ tondũ wa ngi ĩno. Ngi nĩ iragia mũndũ ngoro mũno. Bwana asifiwe sana. Na ngi no yũke ĩ mũndũ na kanua kayo. Ngi no yũke ĩ mũhunjia na kanua gake. Ngi no yũke ĩ apostle, ngi no yũke ĩ archbishop, ngi no yũke ĩ pastor. Bwana asifiwe sana. Na no yũke ĩ mũcirika. No menyerera mũno ndũkae gũthũkĩrio anointing yaku na matua marĩa ũtuĩte nĩ ngi. Mwathani arogocwo. Menyerera mũno mwĩto ũrĩa wĩtĩtwo nĩ Ngai. Ndũkae kũnyararwo ũtuĩke atĩ ũgũthũkio nĩ ngi ĩmwe. Nĩ maandĩko me thĩinĩ wa ibuku rĩa kũherethio na nĩ mũkũnjĩra nĩ maandĩko macio meha macio maragia ũhoro wa ngi ĩmwe. Tondũ nĩ njũĩ nĩ mũĩ harĩa makĩrĩ. Mwathani arogocwo. Ũguo Ngai amũrathime na Ngai amwĩke wega, no ũmenyerere ndũkae gũikĩrio kĩhera kĩũru nĩ ngi ĩmwe. Ngi ĩmwe nĩ ĩtũmaga maguta ma mũmathondeki maikie kĩhera kĩũru, tondũ ngi ĩmwe nĩ thũkagia maguta ma mũmathondeki. Ũngĩkorwo ũgĩcunga maguta ona marĩ ma ng'ondu kana marĩ ma kĩ, wone ngi nĩ yarika kuo thĩinĩ na rĩngĩ maguta moima mahiũ, ngi we kũhĩa na ĩtuĩke thubu hau, nĩ ũkũigua ruo na nĩ ũkũigua thĩna ariũ na arĩ ithe witũ, na nĩ ũgũikara na ngoro njũru, nĩ ũgũikara na ngoro njũru tondũ maguta maku nĩ maingĩrirwo nĩ ngi. No ũkorwo ũthondekete maguta ndũramu ithatũ moke maingĩrwo nĩ ngi, no ũrĩiguaga kaũndũ kau gatarĩ kega. Mwathani arogocwo. Na nĩ wonaga ngi ona ĩngĩingĩra cai-inĩ tiga andũ arĩa matemenyete na ũthikĩrĩrie haha, andũ a Ngai ti akũrĩaga makoro. Ithuĩ tũtirĩ a ũthamaki wa ngi, na ngi nĩ ihũthagĩrwo nĩ Saitani. Okorwo mũtirĩ mwamenya, nĩ harĩ indo iria ihũthagĩrwo nĩ Saitani ciũmbũkaga. Yoka yaingĩra cai-inĩ waku tiga kuga niĩ ndingĩte, ũkahuha ũgaita. Amba ũrie Ngai atĩrĩrĩ, kwĩ hĩndĩ ĩmwe ndekĩrĩirwo cai handũ, ngi ndiĩ kũrĩa yoimire, ĩgĩũka ĩkĩingĩra cai-inĩ ũcio. Ngai amũrathime, Ngai amũrathime andũ a Ngai. Njokira habu, Ngai akũrathime mwena Robert Mathenge. Nĩ ndona nĩ kũherethio 10 kwambĩrĩria 1. Nĩ ndona twĩ maitho. Ngai amũrathime mũno. Gatagatĩ-inĩ ga cai icio rĩrĩa wagĩire ngi, niĩ nĩ hiũha kwamba gwĩciria maũndũ-inĩ o mothe. Ngiuga ngi ĩ maandĩko-inĩ, maandĩko-inĩ nĩkĩ ĩkaga nĩ thũkagia maguta ma mũmathondeki. Ngĩra mwene mũkawa ta he thaburia horie cai, na ngwĩra njaragia maũndũ marĩa hĩtũkĩire thĩinĩ wamo. Akiuga hiũhĩte thĩinĩ wa gĩkombe-inĩ kĩrĩa ekĩrĩte harĩa thĩ kona-inĩ harĩ na cukari wa nguru. Ndiũĩ kĩndũ kĩhana cukari wa nguru, ndiũĩ iria rĩrĩ muri ici nĩ ndũ ciĩ cai-inĩ ĩno. Akĩnjĩra nake ndekũrorete no gĩkombe ĩyo yanekĩra. Akĩnjĩra reke ngũcenjerie customer, ngĩmwĩra ca gũkũ gwaku nĩ kũingatwo ndaingatwo, ndibatiĩ kũrĩa kana kũnyua. Mwathani arogocwo. Ũguo ariũ na arĩ ithe witũ, ũhonokio ũrĩa tũhonokete rĩ ti wa gũthũkio nĩ ngi, ti wa gũthũkio nĩ ngi. Na tũgũthoma maandĩko maya na mũnjĩre namba cia magũrũ-inĩ andũ a Ngai, na tũrĩ thĩinĩ wa kũgũrĩrio 16, na tũrĩ thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, na tũrĩ thĩinĩ haleluya ĩkũherethio wĩna kũmũtindirikania andũ a Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Njĩrai nĩ page cigana ndĩgũtinda ngĩguũria, ngĩguũria nĩ ũndũ wa microphone. Kũrĩ andũ makorwo makĩhũthĩra earphone, na nĩ twendaga kũmenyerera matũ macio tondũ nĩ tũrenda maiguage mũgambo wa Ngai
Wone kyo riki wona ndikwenda kugura nyenda kumenya namba ukagurio rimwe. Mwathani arogocwo muno. Kirikaniro giki gya Gikuyu kinene. Uguo ndukaigue wina thina na ndugetikire miaka iria ukoretwo kihonoko-ini, miaka iria ukoretwo kigongona-ini gya Theophilus, menya he kindu urutite kuo. No kwingi cieriera-ini cirageria guthukia anointing yaku. Kwingi cie thi nyumu irageria guthukia 806. Thank you Jokira Hub. Murona ndi maharaihu ndo akumenyerera andu aria me na earphone. Ndi kwira ithuothe turi arutani 806 haha Mwathani arogocwo. Menya ni kuri ngi cia thi nyumu, ni kuri ngi cia riera-ini, no menyerere anointing iria urutite kigongona-ini giki kia Ngai. Umenyerere urutani uria urutitwo kigongona-ini kia Ngai, ndugatuike wa guthukio ni ngi imwe. Nginguo ngi tu imwe no itume maguta maya mamo mathondeki maikie kihera kiuru. Mwathani arogocwo. Tareke tuthome thiini wa Kuherethu 10 kwambiriria 1. Atiriri nginguo ri ni itumaga maguta mamo mathondeki maikie kihera kiuru. Uguo noguo ukigu munyinyi umamagiriria ugi na gitio. Taigua na ciugo ici ciaritio nigetha Kuherethu ita muhunjia ri na githungu ni Ecclesiastes. Nigetha Kuherethu ita muhunjia ri uririkane niari umwe waria mahetwo ugi munene muno ni Ngai. No nigetha ita muhunjia ni kurora roriria kiona maundu mothe no matuike tuhu, ni matuikite tuhu uturo-ini wake. Akigarura ritwa ni kwehera eherire giti-ini gya thamaki na ngoro na meciria. Akimenya ni kwandika ngwandika rwimbo ruogoci, rwimbo ruotoria, rwimbo rwa kifamily kiria giatumire uthamaki wakwa wage kugacira ni families ni aka matumire. Ndainite rwimbo rwa Suleimani ati ni tondu uria endete mwendwa wake othe ametaga switi, othe ametaga B, othe ametaga uria ametaga. Bwana asifiwe sana. No akimenya eita Suleiman, thiini wa ibuku ria Kuherethu andu matie muthikiriria na matie mutaukwo. Akimenya ndikuhinga andu a Ngai, rwimbo ni nguina na njuge ni rwimbo rwa Suleimani uria wari muthamaki. Na nitulithoma rwimbo rwa Suleiman andu marutaukwo matige gutaukagwo na njira ya meciria ma mwiri. Ainire rwimbo ruru na ruo muno tondu haria angiakoragwo akirorera wega wa Ngai kirima-ini, haria angiakoragwo agitungatira Ngai kigongona-ini, we akoragwo eroreire iciero cia tumia, akoragwo eroreire uthaka. Mwathani arogocwo. Nginya he handu igite coka we Muislamu uyu, coka tukwirorere kai uri muthakai, kai tunyondo twaku ni twegai, kai tuguru twaku tuhana tuguru twa thia. Ucio niguo wirore Suleimani arutire. Bwana asifiwe sana. Ngai tu ni mwihokeku. Akimenya ni ndagana maundu mothe maria makoretwo maitho makwa makiona. Ni ndaria uria ngoro yakwa ikoretwo etari, akiruturura uthaka uria wothe wari na atumia wari ngoro-ini yake, akiruturura kwenda kwa mwiri gwake kuria kwari thiini wake wa atumia, nigetha ukiandike thiini wa ibuku ria Kuherethu. Andu matigae guthoma kiugo iguru gutaukwo ni kwega na ugi wa Ngai ni mwega. Mwathani arogocwo. Akimenya ni ndandika rwimbo ruru ruria runjiguithitie ruo ruria rungerithiirie mathina-ini maingi, ruria rutumite nginya nyingihia atumia, ruria rutumite nginya nyingihia thuria na maraya ndinateithika. Hakuna kitu nimefaidika naye. Bwana asifiwe sana. Ugithoma tuthome hanini andu a Ngai. Rwimbo rwa Suleimani nituguthoma kitombe turikie ha tutigatukanie. Ngai witu ni mwihokeku muno na Ngai witu ni ari tha nyingi muno. Riu haha giuka akigarura akiita muhunjia na gwiciria hari abatitheirio nigetha ite Kuherethu tondu ndetagwo Suleiman Kuherethu. Umenye uguo muri wa Daudi
ni ukamenya gitumi kiria ni tuguthoma rwimbo rwa Sulaiman umenye kuherethu yokire niki na ritwa riri agarurirwo ku acenjeirio ku mwathani Ngai witu arogocwo na githi tutinaga Yesu jekehoki na gitaririo ukanito sire twenyure ngoro tareke turuge aiki moragia uhoro umaga naku tondu matire mawenjera wega ti uhoro temanitio jeno inyue mumiui. Bwana asifiwe sana. Uguo nitukugia na ihinda ria gutwiria uhoro wa mundu ucio wa Ngai nigetha ndothe matauko na manyite tofauti ya rwimbo rwa Sulaiman na tofauti ya kuherethu. No ni mundu uyu ni mundu umwe. Ihinda riake inene ari na atumia, ihinda riake inene ari na iritu athaka, ihinda riake inene ari maundu-ini na atumia ngiri imwe ti ahuthu ugikarĩkia uyu ugurire uyu kamithi ugurire uyu skati ucoke uthii mwakire ucoke uthii ukenia ciari yao ni rugano. Na haria igioka kurikirira rwimbo rwa Sulaiman na kuherethu agioka kurikira hagatagati. Bwana asifiwe sana. Aririo horo wa muthamaki mukigu. Bwana asifiwe sana. Uhoro wa muthamaki mukigu na mwanake mukia kaba mwanake munyinyi mukia ukira muthamaki muritu. Bwana asifiwe sana. Leo tuingirira hau ni ukamenya kuria tukoimirira na Ngai witu ni gugituteithia maundu-ini mothe. Na tondu gicunji kiho kina gitaririo ari na ri ithe witu ri mutireke muke tucire nigetha tukiuhige na nigetha tukimenye. Umuthi twi thiini wa kiugo thiini wa ibuku ria kuherethu 10 na no tukuingira thiini wa kuguririo itu 16 na leke korwo reference ni tondu wa andu aria maratangika mari mabururi ma nanja mari bururi-ini wa Kenya angi magathukio ngoro angi magathukio meciria angi makoiga bishop wigire ndiugite na kone ndakiugire ndariganirwo na ni ndoigukwo. Andu ni manyitane, andu mathaithe Ngai, andu mahoe Ngai na andu metane ni tondu ni ihinda ria guthaitha Ngai. Atiriri ngingu ri ni itumaga maguta mamu mathondeki maikie kihera kiuru. Uguo noguo ukigu munyinyi umamagiriria ugi na gitio. Bwana asifiwe sana. Take tuigire laini ya keri tuthome ya keri na ya gatatu na ya kana. Ngoro ya mundu uria mugiri imuikaraga guoko-ini gwake kwa urio. Uyu no Sulaiman waritio guo thiini wa ibuku ria thimo. Bwana asifiwe sana. Na ningukwira Sulaiman akiaria uhoro wa thimo ningukwira ari level iriku thiini wa anointing. Bwana asifiwe sana. Ngai witu no gututeithia na ni ibuku rikoragwo ri sama muno ugithoma thimo ugithoma rwimbo rwa Sulaiman na kuguririo. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku ati ngoro ya mundu ugithoma thiini laini ino ni ukomiona thiini wa thimo 13 kuguo ni ukomietha kuguo. Ngoro ya mundu uria mugiri imuikaraga guoko-ini gwake kwa urio no ya mundu uria mukigu imuikaraga umutho. Ugai ameni. Etitheru ona hindi iria mundu mukigu eguthie na njira meciria make ni mamuragira nake akera mundu o wothe ati ni mukigu. Tigaga kwiraga andu ati nie murimu uria ndahuthirire ma ngihikira mwanake uyu ngihikira muthuri uyu ngihikia mutumia tiga kwiraga andu we mukigu. Bwana asifiwe sana. Haya take tuthome kamuraini ga kana. Ngoro ya mundu uria wathanaga ingira akario niwe ri menya utige handu haku ni undu uhoreri ni ugiragiriria mahitia manene mahitio. Uhoreri au neho tukwamba gukinyia. Ni tuguthoma ni ndona handu ngwethaga na meciria ati uhoreri menya utige handu haku ni undu uhoreri ni ugiragiriria mahitia manene mahitio.
Ũngĩkorwo wĩ mũhoreri na wĩ mwĩnyihia, nĩ wagaga manegene maingĩ, nĩ wagaga mĩario mĩingĩ, no ndũgatigithĩrie gwĩka ũrĩa ũcirĩire gwĩka. Ũngĩkorwo wĩ mũhoreri, nĩ ũgiragĩrĩria mahĩtia manene mekĩke. Bwana asifiwe sana. Tarĩu ũhoreri wakwa nĩ ũgiragia mahĩtia manene mekĩke. Okorwo ndũrĩ wamenya. Gũkirĩrĩria gũkũ nĩ ũgiragia maũndũ manene mũno mekĩke. Andũ nĩ megangaraga Theophilus Church, Theophilus TV, makegangara ũrĩa mekũhota, magĩtuaga totarĩ kuo, magĩtuaga tota existaga. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Magĩciragia kwĩ mbara gũtarĩ, magĩciragia kwĩ magongona moru mararutĩrwo, magĩciragia maũndũ matarĩ na kĩguni. No ihinda rĩa kũmunywo, ariũ na ithe witũ, ti mũndũ ũmunyaga mũndũ. Ũkirĩrĩria na ũhoreri nĩ ũgiragĩrĩria maũndũ manene na moru mekĩke. Ũũgĩ wa Ngai nĩ ũgiragĩrĩria ũkĩigu mũnene woneke. Ũmenyo wa Ngai nĩ ũgiragĩrĩria mbara ĩraihe. He handũ ndĩraririkana, no nĩ ngũtuĩria wega. He handũ ndĩreciria nĩ Paulo oigire atĩrĩrĩ, tũtirĩ na rũthanju rwa kwĩraihĩria mbara nĩ tondũ wa ariũ na arĩ a ithe witũ, ti tondũ twĩ na rũthanju rwa kũrũa. Bwana asifiwe sana. Tiri thanju cia mbara tũtarĩ, twĩ nacio. No rĩrĩ, nĩ icũcangĩtwo nĩ tondũ wa gũkirĩrĩria. Ti thanju cia ũru tũtangĩkorwo nacio, ona ti mĩhũa tũtarĩ ya gũikanĩria, no tũtingĩona time. Time ĩrĩa ĩho nĩ ya gũthomithia kiugo kĩa Ngai. Tũtikorwo nĩ ihinda rĩa kũmenya ũhonokio ũrĩa ũtariĩ, ta ũrĩa Suleimani ateyagire ihinda nyondo-inĩ cia ndwaka. Mwathani arogocwo. Agĩgoka kũrealize nĩ ateire mahinda, akĩgarũra rĩtwa na akĩĩta mũhunjia wa ũhoro ũrĩa mwega. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ũkirĩrĩria nĩ ũtũmaga thanju nyingĩ cigwo thĩ. Ũhoreri nĩ ũtũmaga ona wĩna mĩguĩ ya kũratha ũkarega kũratha ũkaũiga thĩ. Nĩ ũninaga ngũĩ. Mwathani arogocwo. No nawe nĩ ũkĩmenya kũrĩa wĩtĩtwo na mũgwĩti nũ. Niĩ ndiĩtĩtwo nĩ kĩgongona gĩa Theophilus, tikĩo kĩnjĩtĩte. Na ndiĩtĩtwo nĩ ndini ona ĩrĩkũ. Njĩtĩtwo nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mwathani arogocwo. No Theophilus ũyũ twĩtaga mũrata wa Ngai nĩ iburi rĩrĩa Ngai anengerire, agĩtũma agĩe na kĩoneki gĩa kwambĩrĩria kĩgongona. Kĩhandĩtwo mũthingi-inĩ wa ũhoreri. Arĩa maroka nĩo maroka na mũrũgarũgo. Bwana asifiwe sana. Arĩa maroka nĩo maroka na ihenya rĩa ũtonga. Gĩtihandĩtwo mĩthingi-inĩ ya ũtonga. Nĩo mathiĩ Ngai ũgĩa indo, no thingu no theru, no ũhoro ũrĩa wĩ ma. Ũguo ngi nguo kana ngi ĩmwe ndũkareke ĩthũkie maguta maku. Ndũkareke ĩthũkie mĩaka yaku ĩrĩa ũikarĩte ũhonokio-inĩ, ĩrĩa ũikarĩte kiugo-inĩ kĩa Ngai, tondũ kĩgongona gĩkĩ ndikĩhandĩte mĩthingi-inĩ ya moko ma andũ kana ya families. Ndikĩhandĩte mĩthingi-inĩ ya kiugo kĩa Ngai. Ona ingĩgakorwo itarĩ ho, gũtirĩ mũndũ wa family ya nding'ũri ũgoka oige atĩ gũkũ twĩ na shareholder. Ĩno ti thothaitĩ. Mwathani arogocwo. Ũyũ nĩ wĩra wa Ngai.
na Ngai agikweheria agakorwo harĩrĩirie mũndũ ũngĩ ũrĩa ũkũruta wĩra na ũrĩa kĩgongona kĩhandĩtwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Wĩra waku ndũkareke anointing yaku ithũkio nĩ ngi. Ngi nĩ kĩndũ kĩnyinyi mũno. Meciria maku ndũkareke mathũkio nĩ itata rĩa maguta maingĩrĩtwo nĩ ngi igatũma maguta macio mũmathondeki anogio nĩmo nĩ tondũ nĩ maikia kĩhera kĩũru. Kĩhera kĩũru nĩ kĩ? Nĩ mĩario kuma kanua-inĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ mĩario kuma kanua-inĩ. Nĩ kũrĩ andũ arĩa makoragwo makĩenda kũinamĩrĩrwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ. No ndũngĩinamĩrĩrwo ta Ngai. Ngai nĩwe ũhoyagwo, Ngai nĩwe ũinamagĩrĩrwo, Ngai nĩwe wambararagio. We ndũrĩ handũ ũrokĩra. Niĩ ndirĩ handũ ndĩrokĩra. Na nĩkĩo mũiguaga ngiuga kaingĩ wĩra ndũrĩ moko-inĩ ma mũndũ, wĩ moko-inĩ ma Ngai. Wĩra nĩ kwĩhokerwo twĩhokeirwo nĩ Ngai. Na ithuĩ tũkehokera Ngai aũrute. Nĩ wanjĩhokera Mwathani ndingĩhota. Ona niĩ nĩ ndakwĩhokera wĩra ũyũ ũrute. Ndũkae kũhagaigio meciria nĩ mũndũ. Ndũkae gũthũkio ngoro yaku nĩ mũndũ. Bwana asifiwe sana. Wĩ harĩ ũrĩ ũigue na ũnyite. Waingĩria mwĩtĩo ndũrĩ ũndũ ũhana. Waingĩria waganu ndũrĩ ũndũ ũhana wĩra-inĩ ũyũ. Waingĩria hoi wa mĩhianano ndũrĩ ũndũ ũhana. Waingĩria kwenda gũtũgĩrio mwambĩrĩria wa wĩra Jesu Kristo ndendire gũtũgĩrio. Etirwo mũrutani mwega. Akĩmũria kũnjĩta mwega nĩkĩ? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia. Ngai witũ arotũhe ũũgĩ umanĩte na kũrĩ we. Ngai witũ arotũhe ũmenyo. Bwana asifiwe sana. Na mũmenye ihinda rĩa maguta maku gũthũngũthio. Tugecirie nĩ rũhiũ gũkũ gũthũ, nĩ mĩario gũikĩrio. Ũthũkio ngoro. Maguta maikie kĩhera kĩũru. Ono tungata gũthia gũtungata ũthiage na ngoro njuru. Umĩrai, nyitanai mũhoe. Ndakwĩra ndiugĩte gũtikahoywo, na angĩkorwo ndoigĩte nĩ ndakĩriganĩirwo na nĩ ndoigũkũ. Andũ nĩ magĩthiĩ na mbere na mahoya. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na ngĩanĩrĩra ngiuga ndirĩ mũndũ nduĩte mũrori wa andũ arĩa marĩ diaspora. Mũtirĩ mũndũ tarĩ na namba yakwa. Ona wakorwo nĩ ũteithio ũrenda gũtũma kanitha, tiga kũũtũma through mũndũ. Nĩ ndĩrenda ona nĩ kũmenya marĩtwa maku mothe. Tuma we mwenyewe. Wakorwo nĩ kĩheo ũrenda kũngũrĩra, ngũrĩra wĩ wiki, kaba kĩheo gĩaku kĩa 200 kĩna ngoro theru. Gũkĩra ũtukanie na mũrũ na mwarĩ wa ithe wanyu. Atĩ ikinye ngiri, mũngũrĩre sati ya ngiri kaba ikare. Tondũ ina kapati kwa rũthũro, kaba yaku fethi tie na gĩkeno. Bwana asifiwe sana. Tariu he sati ndareheirwo nĩ Margaret Gatua nyendete mũno na Gertrude Priscilla. Mũrehe ingĩ nyingĩ. No tiga gũtũmana atĩ ndehera we mwenyewe. Ngũkena ngĩruta kĩndũ kĩu gĩkĩa raithi, gĩkĩa goro moko-inĩ maku. Bwana asifiwe sana. Tiga gũtukania igongona rĩaku na mũndũ ũngĩ. Mahoya ma ngwatanĩro nĩ mateithagia. Nĩ mekĩranaga hinya. No ngwatanĩro yambĩrĩirio nĩ Ngai, mũtikareke thire. Ngwatanĩro yambĩrĩirio na kiugo kĩa Ngai ndĩgatuĩke ya njuko kana ya rũthũro kana ya rũmena. Bwana asifiwe sana. Ngwatanĩro yambĩrĩirio na mahoya ndikuona ũrĩa ũbatiĩ nĩ kũmĩgarũra. Na mwene kĩoneki kĩu kĩa ngwatanĩro ĩyo, Bwana asifiwe sana, ndũbatiĩ gũkua ngoro. Tondũ ngĩona ũndũ wambĩrĩria gũcererwo nĩ nginguũ, ũkamenya atĩrĩrĩ, wĩ Ngai-inĩ. Tigai kũrwo nĩ hinya, tigai kwaga thayũ.
Bwana asifiwe sana. Aniko mwira uguo na njoke nyinuke. Thiĩ gakome. Ndukagie na roho wa guoya wa guthaitha mundu, tondu na niĩ ndiguthaithaga. Na nĩ ninetwo muthegi, ngenaga muno nĩ Ngai wa kĩgongona gĩkĩ, na nĩ mũnene, nĩ mũthaka. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ũkũruta wĩra ũrĩa mwene guo arenda. Na nĩ kũregana na roho wa ikuũ, roho wa mathĩna. Ithuĩ tũtigũtungata tũrĩ athĩni. Aca. Tondũ mwene indo nĩ Ngai, mwene thĩ nĩ Ngai. Ndangĩaga tũtingĩakũmwĩra nengereria gakari karĩa mwathani wakwa, nĩgetha nguthũke na haha ũguo. Nĩ gwĩtia tondũ nĩ Ngai witũ. Bwana asifiwe sana. Ũguo rĩ, ndũkanoge nĩ gũthondeka maguta. Ndũkanoge nĩ gũthondeka ũtungata. Ndũkanoge nĩ gũthondeka ngoro cia andũ nĩcio maguta. Ndũkanoge nĩ gũthondeka meciria ma andũ marĩa morĩtwo nĩ hinya, ngoro iria itarĩ na thayũ, gũcicokia thayũ. Na ndũgatuĩke mũndũ wa mũthutũkanio, tondũ kĩgongona kĩa Ngai kĩbatiĩ gũkorwo na andũ me ngoro njega, kĩbatiĩ gũkorwo na andũ mendete andũ, na andũ matathinĩkanagia andũ. Na ndĩrakwĩrire hĩndĩ ĩngĩ, angĩkorwo wanathiĩ handũ ũgathinĩkanio, niĩ ti niĩ ndagũthinĩkanĩria, ũka ũnyone in person. Ona wahingĩrĩrio ndũkahingĩrĩrĩke, ũkauga no nginya ndĩmuone, ũrore kana nĩ ũgũthinĩkanio. Mwathani arogocwo. Angĩkorwo wanahingĩrĩrio, ngwĩrire ndũngĩhingĩrĩrĩka. Mwathani arogocwo mũno. Angĩkorwo wanekũwĩrwo, wanecirĩrio meciria mathũku, tiga kũmaka. Angĩ mokaga kũnyona marĩ atongu na marĩ athaka. Angĩ mokaga kũnyona marĩ athĩni na marĩ athaka. Angĩ mokaga kũnyona mena mbia na angĩ matarĩ. Gũtirĩ gũthinĩkania. Bwana asifiwe sana. Tondũ Ngai nĩ Ngai. Mũndũ ũrĩ, mũndũ ũtarĩ. Mũndũ wĩna hinya, mũndũ ũtarĩ na hinya. Mũndũ mũthaka, tondũ gũtirĩ andũ acong'i. Wĩra wa Ngai gũtirĩ wĩra mũcong'i. Mũndũ wĩ muoyo, mũndũ acong'ihaga akua, okorwo ndũrĩ wamenya. No mũndũ wĩ muoyo gũtirĩ mũndũ mũcong'i, tondũ nĩ rĩũmba rĩa Baba. Bwana asifiwe sana. Nĩ rĩũmba rĩa Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ. Nĩ rĩũmba rĩa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya. Na ndingĩruta Ngai mahĩtia. Maandĩko moigaga, we are wonderful and fearfully made. Can somebody say amen? Bwana asifiwe sana. Tareke tuthome thĩinĩ wa laini ya 5 thĩinĩ wa kũherethwo 10. Nĩ harĩ ũndũ mũũru nyonete gũkũ thĩ kwaraga riũa, naguo nĩ ta arĩ ihĩtia rĩrĩa riumanaga na mwathi wa andũ. Rĩu ngwĩciria no ambĩrĩrie gũtaũkwo gĩtũmi kĩa mũndũ gwĩtwo kũherethwo kũhunjia. Tondũ arĩ mwathi wa andũ rĩ, nĩ atumia igana atigĩte na mahu, nĩ atumia itagana atigĩte na ciana, na nĩwe mwathi wa andũ. Akĩona ũndũ ũcio arĩ ũndũ mũũru mũno. Okorwo ndũrĩ wamenya, kĩrĩkĩrĩro gĩa Sulaimani kĩarĩ kĩũru, no ũhoro wa kwĩrira Sulaimani nĩ eririre mũno. Tweterere Jerusalemu njerũ. Bwana asifiwe sana. Ũkĩĩgu ũtũgagĩrio mũno, na cio itonga igaikarĩrio gatũrwa ga gũcinyihia. Nĩnyonete ndungata, ũthikĩrĩrie mũno, nĩnyonete ndungata ĩhaicĩte mbarathi, nao anene magathiĩ na magũrũ ta ndungata. Haha ũhoro wa mũndũ gwĩtwo Ayubu nĩ ũkaga mũno. Tacokia hau chapter 7 verse 7. Nĩnyonete ndungata ĩhaicĩte mbarathi. Taririkana Ayubu akiuga, ningĩ niĩ Ayubu ngĩaria ndeto ciahanaga ta mĩcengi
Yes, aifu abira kuninwo pride thĩinĩ wake nĩ Ngai. Andũ Ngai matiko maria hũthũ ũguo, andũ meciragia. Nĩ magĩa na ka pride, ko tauna nginya Jona agĩtũmaga ndigũthiĩ. Agatwarwo na hinya Nineve. Akinya Nineve riũa rĩkamwatia, na tondũ arĩ na kĩhara nĩguo maandĩko moigaga, na karĩ kamũndũ gakuhĩ gatungu. Ngai agĩkĩmũmereria rũngu. Kĩgunyũ gũtimenyekana kũrĩa kĩoimire. Gĩũka kĩrĩa karũngu kau na gakĩũma na gakĩhoha. Jona akĩrakara mũno. Na kĩanjia kũnegenia Ngai. Andũ a Ngai nĩguo matariĩ. Nĩ njũĩ no ngũmenyaga we nĩ ũkũmahonokia. No ngũmenya andũ ũngĩmanina. No ngũmenyaga no wĩra wa tũhũthĩra aruta. Ngai nĩ agũtũteithia nĩ tũrĩthoma tũmenye Ngai ĩkoragwo arĩ level ĩrĩkũ thĩinĩ wa the Holy Spirit of God. Bwana asifiwe sana. Na nyitũkagia mũndũ nĩkĩ? Rĩrĩa ihinda rĩkũrekererio nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ level, thia na level. Tarĩu tanjĩragia atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Petro nĩ arutire rũhiũ rũingĩ. Aikũrũkĩrwo nĩ Roho Mũtheru. No ũririkane arĩ o mwĩte, arĩ o mũthure, na nĩ aruta rũhiũ, na nĩ atinia mũndũ gũtũ, arĩ o mũhonoku. Nĩ akana Jesũ, arĩ o mũhonoku. Iyo nĩ level ĩrĩkũ? No ihinda rĩa kinya agimara. Ihinda rĩa andũ kũgimara kĩroho nĩ rĩkinya narua. Ndũkũrenga ngombo gũtũ, ndwĩkana Jesũ. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ ihinda rĩa kinyio nĩ Ngai. Ona ihinda rĩa andũ kũrugania nĩ rĩgũkinya rĩthire. Nĩ ũkarora mũndũ ũguo na akĩhunjia kana ona akĩaria, ũkamenya level ĩrĩkũ, ũgatigana nake. Ũkera Ngai hiũha ũgima wa andũ aya, tondũ nĩwe ũhete. Ta ihinda rĩrĩ nĩ rĩa kwĩgwatĩra na mũndũ kwĩyarĩra mĩthingi, agĩciria nĩ arorio. Kwĩ mĩthingi ũngĩara yage kwenjeka. Mwathani arogocwo. Kũu nĩ tũrĩaria. Nĩtahota kũrutana ũrutani ũritũhĩrĩ ũndũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku atĩ nĩ nyonete ndungata ĩhaicĩte mbarathi, na wanene magathiĩ na magũrũ ta ndungata, magacoka na thutha, makenyihia. Kwĩ hĩndĩ Suleimani ahaicĩte mbarathi, no rĩrĩa ahikirie thuriya ici 300, ũthamaki na anointing ĩkĩambĩrĩria gũcuka. Thĩinĩ wa ibuku rĩa thimo, thĩinĩ wa ibuku rĩa rwĩmbo rwa Suleimani ĩkĩambĩrĩria gũcuka. Na thĩinĩ wa ibuku rĩa thamaki yambĩrĩria gũcuka harĩ. Bwana asifiwe sana. Ĩgĩkorwo nĩ level-inĩ ya gwĩtaũkwo na njĩra ĩngĩ. Taririkana mũrũ wa ithe witũ Daudi, hĩndĩ ĩrĩa arumagwo nĩ Simei, na hĩndĩ ĩrĩa atengeretio nĩ mũriũ, arutire iratũ ndungata mũthamaki wĩna mbarathi na makari manene, agĩkinywo nĩ ihinda rĩa gũthiĩ na magũrũ. Gũtirĩ hĩndĩ ĩno ĩtakinyaga. Thĩinĩ wa Korinthi 17, hĩndĩ ĩno nĩ ikinyaga. Nĩ ikinyaga kũrĩ ndungata cia Ngai, na nĩkĩo gĩtũma wone ndungata cia Ngai kwĩ hĩndĩ itũraga ciĩkinyĩte. Hĩndĩ igakinyanga, rĩu igakorwo ndarĩ kũndũ atarathi. Ĩkahana tarĩ kũirigũrĩrwo. Iyo nĩ bande ya pastors. Na tondũ Ngai nĩ egũtũhe lesson ya pastors only, ũkaheo kodi na ũkaingĩra. Rĩu kũu nĩ ũrutani ũngĩ wĩ kando. Bwana asifiwe sana. Tũreke tũingĩre thĩinĩ wa kamũraini ga 8. Mũndũ ũrĩa wenjaga irima-rĩ nĩwe ũkarĩgwa. Irima rĩrĩa ũnyenjagĩra rĩũru nowe ũkarĩgwa. No rĩrĩa ũtharagia rũthingo nĩ kũrũmwo akarũmwo nĩ nyamũ ya thĩ. Rũirigo rũrĩa ũnjeheragĩria, Bwana asifiwe sana, rũirigo rũrĩa ũthengagĩria nĩwe ũkarĩgwa na nyũmba yaku niĩ tini. Na wathengia rũirigo rũu ndamathiĩ gwetereire ũũ. Bwana asifiwe sana. Wathengia rũirigo rũu ndamathiĩ gwetereire ũũ.
ĩkũrũme na ĩkũnine. Nĩkĩo maandĩko moigaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka atĩ roho ũrĩa mũũru warĩkia kuma mũndũ ũthiaga ũgetũria kũrĩa werũ-inĩ, na rĩrĩa weciria kũhũndũka ũhũndũkaga ũgĩranĩtie maroho mangĩ 7, tondũ rũirigo nĩ rũthengire. Mwathani arogocwo. Take tũtũme Korinitho ga 9 ũigue. Ũrĩa wenjaga mahiga-rĩ, nĩwe ũkegera ngero namo, nake ũrĩa watũraga ngũ ciatũranĩrie nacio, atũranĩrie nacio. Atĩ mũndũ ũrĩa watũraga ngũ atũranĩrie nacio. Kĩgĩtũma rĩngĩ wone na mwatũri wa ngũ nĩngũkũhutĩirie ũhoro wa ithanwa ũrĩa marĩ na thĩna mathanwa tene. Ũkona rĩhĩtũkĩte mũndũ akeyatũra kũgũrũ ha mũthirimoko. Ona kwĩyatũrania na ngũ no maandĩko. Nĩwona mũndũ agĩtinangia mahuti, kaigua mũndũ nĩatinia ciara, ũkoragia mũndũ nĩkĩ wekire ciara. Ona mũndũ agĩthĩa mahuti ma ng'ombe, ũkona mũndũ nĩikia guoko hau. Agĩkoiga mũtindu-rĩ, guoko kũrĩtwo nginya haha, gũtuĩkĩte nyeni. Ngai nĩatũteithie. Kĩrĩa gĩothe ũrahanda nĩũkũgetha. Ngai mbeũ iria handĩte njũru ngarũrĩra ituĩke mbeũ njega. Ngoro ici angĩkorwo ndanacithĩnĩkania, Ngai ndekera. Angĩkorwo ndanaga mũndũ, ndakuona mũndũ, nĩ tondũ wa wathe wake na wonje wake, nĩ tondũ na ndegũgĩtiga nginya cia maitho. Ngai ndekere. Mwathani arogocwo. Angĩkorwo kũrĩ ũndũ ndanahingĩrĩria ngaga kũruta andũ aya nĩgetha matikamenye, Ngai ũndekere na ũhe ihinda Mwathani ndĩmarĩrie na ndĩmarute na twaranĩrie. Na tini njũĩ mũno, tini njũhĩgĩrĩire mũno, no kũgerera roho-inĩ waku mũtheru nĩ njũĩ harĩ ũndũ ekaga thĩinĩ wakwa ndĩ kĩgongona-inĩ. Ndĩ kĩgongona-inĩ kũrĩ ũrĩa Ngai wĩkaga. Ndĩ bamĩrĩ-inĩ kũrĩ ũrĩa Ngai wĩkaga. Ndĩ na kũu matuka-inĩ kũrĩ ũrĩa Ngai ũnjigaga. Ndakinya kĩgongona-inĩ kũrĩ ũrĩa roho waku mũtheru ahũthagĩra. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Ta thikĩrĩria ũigue thĩinĩ wa raini ya 10. Ithanwa rĩngĩtuha mũndũ age kũrĩnora-rĩ, ugai ameni haha andũ a Ngai, no mũhaka egogote agĩtema mũtĩ narĩo. No rĩrĩ kĩguni kĩa ũũgĩ nĩ kũrehanĩra kĩonereria. Atĩ ithanwa rĩngĩtuha, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, ithanwa rĩtuhe, mũndũ age kũrĩnora, nĩ kwĩgogota gũtinda ũkĩgogota na wĩra ũcio wa gwatũra ngũ. Ũguo na ithuĩ kwĩ hĩndĩ tũtuhaga, tũgakorwo nĩ kwĩgogota tũregogota wĩra-inĩ wa Ngai, no kũgerera roho-inĩ mũtheru wa Ngai agoka agatũnora na njĩra ya kĩgũthũko, na njĩra ya mĩhehu, na njĩra ya o njĩra ĩrĩa ũnyitaga nayo, ũkanorwo wega, ũkohĩga. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ tũratwarana ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Atĩ ithanwa rĩngĩtuha na mũndũ age kũrĩnora-rĩ, no mũhaka egogote agĩtema mũtĩ narĩo. No rĩrĩ kĩguni kĩa ũũgĩ nĩ kũrehanĩre kĩonereria, nĩ kũrehanĩra kĩrehanagĩra kĩonereria. Take tũthomera-inĩ ya 11 na 12 ũigue. Nyamũ ya thĩ ĩngĩrũma mũndũ ĩtanathuthĩrĩka ĩhorere-rĩ, mũmĩthuthĩri agĩa bata wa kĩ? Ta thikĩrĩria ũigue.
Ndeto cia kanua ka mundu mugi ina utugi. Ugai ameni. No miromo ya kirimuri ni kumeria igakimeria kio kiene. Tutiriaragia miario ya urimu, miario ndikae gutumeria ithuene. Mwathani Ngai witu arotuiguirira tha. Ngai witu aroturirikana. Nyamu ya thi ingikuruma itanathiririkira nduri undu no ngihota gwika. Ngai witu no aguteithirie muno. Ni bata uriku ungikigia naguo akomiguthana ni kurumire. Bwana asifiwe sana. Ndeto ciaku ri cia kanua ri ni ndeto cia mundu mugi. Ndeto ciina utugi. Ndeto ciaku ciina utugi. Ndeto icio ciaku ciina utugi muno na mwaro ithe witu. Ndeto icio ciaku uraria ni cia ugi kana cia spoil maguta ma Mwathani maria marutiirwo wira muritu muno nimo mathondeki. Ugatuma maikie kihera kiuru. Tamba uikare thi wiyuria atiri ndeto ici njaragia ri ciina ugi wa Ngai, ciina umenyo wa Ngai, kihunjio gikihunjagia ri kina ugi wa Ngai. Ni muteithikaga ngikiaria ari na ithe witu. Ni mutagukagwo ni ugi no menyo wa Ngai. Ni mutagukagwo. Ni mutagukagwo ni utugi wa Ngai ndungata na ngombo cia wira wa Mwathani. Ni batie ni gukorwo nginora ithano riri ria gituha kana difatie. Mutifatie kwigogota na mathano wa matuhu. Tondu tufa wiho na monori wa ithano weho. Bwana asifiwe sana. Ithano ndi feso hinya muingi muno. Ono ngithoma maandiko thini kuri Jeremia 51. Ni haritie muno horo wa ithano. Ngai akira Jeremia ni gugutua ithano riakwa ria kurwa bara nario. Na undu wa hinya ucio waku ndihehenjaga barathi na ngahehenja mumihaici niguo mandiko moigaga. Na undu wa hinya ucio waku to ni gutuite ithano ni ndihehenjaga barathi na mumihaici. Andu aria mari igweta na aria matari igweta na undu wa hinya ucio waku niguo mandiko moigaga thiini wa Jeremia. Bwana asifiwe sana. Ngai agitua Jeremia ithanwa ugu ithanwa ri hinya muingi muno. Na tareke ngwire ithanwa riria ritemaga muti riganaga thimu gaka ritikore inene. No ithanwa gutire muti ona umwe riri etigira ritire guoya. Ona we wiganaga thanwa gaka wikanyamu kanini muno guku thino kwaraga riwa. Ona ridikanya kaigana uguo. No ndubati kugia niguoya ni mitino yo thamaki. Ni mitino itari na kimeru wira-ini wa Ngai. Ithano ria igwothe ritietigagira muti. Na riambiriria gutema muti ritiigumagira. Ritiigumagira. Rirutaga gacere kaigana uguo na muriaira. Rigathire kirutaga kanini muti ukona tari itheru. Ona ko igana kirima. Ithano rikaruta kanini. Muti ukona tari itheru magoko makoima. Ukinyagirwo ginya ngoro-ini yaguo. Riri ngiukaigwa muti wakamba Ngai tuhuthire ta ithano ria wira waku. Tutikae gwitigira mitione ria miritu muno. Na ithu twitikire kunoru. Mwathani arogocwo. Ati na undu wa hinya ucio waku. Reke tore mariko macio thiini wa ibuku ria Jeremia ari na ri ithe witu. Tandirikani ni Jeremia cigana. Ngata na ngombo cia wira wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Thiini wa Jeremia 51 verse 20. Tathikiriria uigue.
we niwe ithanwa rĩakwa rĩa kũrũa mbara, na niwe matharaita makwa, na niwe ngoinanga ndũrĩrĩ nawe ndĩcihehenjange, ndũrĩrĩ iria irogaga. Mwathani arogocwo, niwe ũtuĩtwo ithanwa rĩa wĩra wa Ngai. Ona ũngĩkorio festival ũngĩenda gũtuo ya wĩra wa Ngai, niĩ njugaga ithanwa. He andũ twathire kũhoya tũrĩ anake rĩrĩa twahoyaga tukĩũrio nĩ mũtungatĩri ũmwe, na rĩu mũndũ akĩenda gũtuĩka kĩwĩra-inĩ wa Ngai. Angĩ makiuga apostle, angĩ magĩkiuga pastors, niĩ kiuga ikienda gũtuĩka ithanwa rĩa wĩra wa Jehova. Bwana asifiwe sana. We niwe ithanwa rĩakwa rĩa kũrũa mbara, na niwe matharaita makwa, na niwe ngoinanga ndũrĩrĩ nawe ndĩcihehenjange. Ona kuo kũndũ kũrĩa gũthamakagwo nĩ athamaki-rĩ, ndĩkũnine na ũndũ wa hinya waku. Ningĩ hehenjange mbarathi na mũmĩhaici na ũndũ wa hinya ũcio waku. Mwathani arogocwo. Ona ningĩ na ũndũ wa hinya ũcio waku, hehenjange ngari ya ita ona mũmĩtwari. Ningĩ na ũndũ wa hinya oro ũcio waku-rĩ, hehenjange mũndũ mũrũme na mũndũ wa-nja. Ugai ameni. Na ningĩ na ũndũ wa hinya waku, hehenjange ũrĩa mũkũrũ na ũrĩa mũnyinyi. Ningĩ na ũndũ wa hinya waku, hehenjange mwanake ona mũirĩtu. Amen. Rĩu twĩ thĩinĩ wa verse ya 23 tũgũkinya 24. Na ningĩ na ũndũ wa hinya waku, hehenjange mũrĩithi ona rũũru rwake rwa mbũri. Kaba gũtuĩka ithanwa andũ a Ngai. Na ningĩ na ũndũ wa hinya waku, hehenjange mũrĩmi wa mũgũnda ona ndegwa ciake cia kũrĩma. Ona ningĩ na ũndũ wa hinya oro ũcio waku, hehenjange abarũthi ona athani. Ugai ameni. Aurĩcia nĩ hahũthũ kũhehenja abarũthi na athani. We, kũrabatarania anointing. No ithanwa rĩtiĩtigagĩra mũtĩ ona ũngĩkorwo igana atĩa. Tathikĩrĩria ũigue thĩinĩ wa raini ya 24, twambe tũkinyie hau. Na rĩrĩ, Babylon ona andũ othe arĩa matũraga Kaldei nĩikamacokereria ũũru wao wothe ũrĩa maneka Sayuni, mũkĩwĩonagĩra na maitho manyu. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Ikaida hungĩka ningĩ kũrĩa tuma Mwathani. Rĩu tuma kũherethu. Tuma kũherethu 10. Nĩngũthiĩte maũndũ-inĩ ma matukũ ma tene. Ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia. Atĩ ithanwa ũngĩaga kũrĩnora-rĩ, nĩ kwĩgogota ũkwĩgogota. Ũguo nĩgetha ũtuĩke ithanwa rĩega, no nginya ũnorwo. Nawe ũkĩnorwo-rĩ, nĩ harĩ mũtutu ũitĩkaga cuma-inĩ ĩyo. Tondũ ũkũherethu ũyũ, nowe ugĩte kĩgera nĩkĩnoraga kĩrĩa kĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Ũguo igera icio rĩrĩa iranorana, nĩ harĩ mũtutu ũitĩkaga. Ndũgecirie cuma ĩyo korwo ĩ muoyo ndĩngĩraigua ruo. Ona wetĩkĩra ũnorwo, na waigua ruo-rĩ, ũkomĩrĩria. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ngai ũyũ nĩ mwĩhokeku. Ariũ na arĩa ithe witũ, ĩtĩkĩra gũtuĩka ithanwa rĩa wĩra wa Ngai na wĩtĩkĩre kũnorwo. Ona rĩrĩa ngingu ciagwa maguta-inĩ marĩa wĩnamo, tiga kũmaka. Tiga kũmaka. Ona maikia kĩhera kĩũru, tiga kũrwo nĩ hinya. Bwana asifiwe sana. Ndugecirie tũikaragĩra itĩ ici cia kũhunjia tumĩte gĩkeno-inĩ. Rĩngĩ nĩtũkorwo tumĩte, tani nĩkorwo nyumĩte mbara-inĩ nditũ. Nĩngoragwo njiguĩte maũndũ, nĩngoragwo nyonete maũndũ, nĩngoragwo njĩrĩtwo maũndũ. Bwana asifiwe sana. No ndingiuga ndigũka tondũ nĩ harĩ kĩhera gĩikirio maguta-inĩ. No nginya njũke. Ũtakiuma ho we na wetereire kiugo kĩa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Korwo Ngai no atuĩke mũtũnori kũgerera kiugo-inĩ gĩake, tũtingĩtigĩra ahaicia mbarathi ona mbarathi. Tũtingĩtigĩra arũme ona kana andũ-a-nja. Tũtingĩtigĩra arĩmi a mĩgũnda ya mĩthabibũ, tũtingĩmetigĩra tondũ nĩtũtuĩtwo ithanwa rĩa wĩra wa Jehova. Ũngĩtuĩka ithanwa rĩa wĩra wa Ngai, nĩ ũkũruta wĩra ũrĩa wagĩrĩire. No rĩa andũ matigakue spiritual death, na ndũgetigĩre ithanwa rĩtiĩtigagĩra
tareke ngũrie wĩna kilo cigana rĩu wena thĩrĩ nĩkĩ kĩnene tondũ tarĩ kilo iria wĩna cio wone wĩna kilo 50 wone wĩna kilo 60 kilo 8 kau akĩrĩ kanyamũ kanini mũno no wĩrĩtwo ndũgetigĩre thĩ ĩno tondũ nĩ Ngai ũgũtuĩte ithano rĩa wĩra wake ona cioro na maigana kĩrĩma abaruthi na athani ndũgetigĩre warie mũgambo wa Ngai warie kiugo kĩa Ngai tondũ nĩ ũtuĩtwo ithanwa rĩa wĩra wa Jehova Ngai akĩaria na Jeremia thĩinĩ wa Jeremia 51 mũraini wa 20 nĩ twathoma Bwana asifiwe sana ona we wĩrirĩrie gũtuĩka feso ya ithanwa wĩra-inĩ wa Ngai na nĩ ũkũruta wĩra ũtegwĩtigĩra no keigananagia na thĩ by the way ta nĩ ũrĩkora marĩmũ ũguo tĩri-inĩ wĩ mũgũnda wĩre kana gaku gagũcore gekĩre sako nginya hau ũguo kinyĩte ũigĩte moko wone kanyamũ kaigana atĩa harĩ thĩ nikĩo Ngai aratũiganania na gathanwa tewe mũndũ ũgĩkora ũguo akona ũyũ ndakĩhinyara mũno kũrĩ ũndũ ekũhota gwĩka ugakorwo we wa hinyara na thĩinĩ onoreire thĩinĩ ta thambutha nĩ wega kũnorera thĩinĩ ta thambutha yes na gũkũnja nĩ mone ũhĩnju waku nĩ mone ũhinyaru waku nĩ mone ũmũ waku no thĩinĩ onoreire thĩinĩ ta thambutha andũ a Ngai ugai amen magĩkũrora ũguo marona ta umĩte ta tothi ya mũthia no ndũmĩte ũguo tiguo ũhana hena ũndũ wĩ thĩinĩ waku ũkũinainia thĩ Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ mwĩhokeku Ngai witũ nĩ arĩ tha na Ngai witũ nĩ arĩ hinya mũnene ũguo ĩtĩkĩrai tũnorwo tareke tũthome thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa laini ya 14 ketobe tũcokere rĩngĩ laini ya 13 ndeto ciakĩo nĩ cia ũkĩgu mũtheri kuma o kĩambĩrĩria-inĩ gĩacio na kĩrĩkĩrĩro-inĩ kĩa ndereti ciakĩo nĩ ũgũrũki wĩ ũnũhi kĩrimũ kĩ ũgũrũki mũingĩ mũno wa ũnũhi tiga kuonoha andũ a Ngai tiga ũthi kwĩra andũ kwĩra ũguo tigatũnganwo mahoya no ũrĩ warega mahoya nĩ ũrĩ waigua we kanitha ũrarega mahoya haya nĩ ũrĩ waigua kanitha ũrarega ngwatanĩro andũ maratũngana kanitha wa Ngai ũhurunje kanitha wa Ngai ũgĩtũngana maandĩko moigĩte handũ harĩa andũ erĩ ũcio nĩ kanitha wa Ngai kana atatũ amen kĩrimũ no kĩo kĩrutaga wĩra ũyũ kĩrimũ no kĩo kĩrutaga wĩra ũyũ na Ngai ũtwehererie ũrimũ ũyũ Ngai ũtwehererie ũrimũ ũyũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ tathikĩrĩria ũigue harĩa mũnyitũkĩirio kĩrimũ nĩ kuorerera kĩoragĩrĩra ndeto no rĩrĩ hatirĩ mũndũ ũmenyaga ũrĩa gũgatuĩka ningĩ rĩ no ũngĩkĩhota gũkĩhe ũhoro wa maũndũ marĩa magagĩtua thutha kĩrimũ gĩũkaga na ndeto gĩkorerera ndeto kĩondo-inĩ gĩũka ona no gĩũke kĩororere ndeto hema-inĩ ya Ngai hema ĩno gwatuĩka ĩna thuraku mũkoima tondũ nĩ kĩorerera ndeto na ndũwe ndũkuonete thuraku ũkarora thuraku no ũkoima tondũ nĩ wera kwĩna thuraku ũkiuma nja hema ĩkahingwo tondũ mwene ũyũ nĩ ekũmĩhinga ũyũ mwene hema nĩ ekũmĩhinga arĩ na Ithe witũ Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ Ngai atĩ kĩrimũ nĩ kuorerera kĩoragĩrĩra ndeto kũranaga ndeto cia kĩrimũ na cia mũndũ mũũgĩ kũranaga ndeto cia kĩrimũ na cia mũndũ mũũgĩ Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ mwĩhokeku nĩtũranyitanĩra ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai kana nĩ mũkomire kĩrimũ nĩ kuorerera kĩoragĩrĩra ndeto na gĩtirĩ thĩna
kaba kihuthire credit ya ngiri we halo kuda tuikarete tuorerere cia Theophila kiondo kimwe kuda tuikarete tumenyere tunging'aurania kimwana giki kia Waithira thina waku na ng'aurania the wanjiarite riu ni acio ni ndagwitigira ngororete ugu alafu ndagwa from there ugwika ati ungi. Bwana asifiwe sana. Kirimu ni kuorerera kioragirira ndeto no riri hatire mundu umenyaga uria gugatuika ningi ri no ungikihota gukihe uhoro wa maundu maria magagitua thutha. Tathikiriria igwera-ini ya 15 na ya 16 no nyita mundu wa Ngai na muge ameni nene. Wira wa andu akigu umanogagia othe ugai ameni. Wira wa andu akigu umanogagia haleluya. Ngai witu ni mwihokeku ni undu matimenyaga njira ya gukinya itura-ini. Matiwe ikihumo kia njira ya gukinya itura-ini. Wira wa andu akigu umanogagia othe. Ehera wira-ini ucio grupu-ini ya andu akigu ondoka hapo tondu mukunoga inyuothe munogage ni gwiciri kinya wagae kuria ukira uria wakorwo ndwihingite. Mwathani Ngai witu arogocwo. Wira wa andu akigu grupu ngigu umanogagia othe ga grupu. Haleluya. Ni undu matimenyaga njira ya gukinya itura-ini. Nima matingimenya matatuiritie kirira hariwe. Matimenyaga njira ya gukinya itura-ini. Ti othe mekumenya njira ya gukinya itura-ini ria Theophilus. Ni gwenda kuona uria Ngai ahaririirie kigongona giki. Ni gwenda kuona ona ndina miaka 90 no ngenda kuona haria Ngai egutwarana na wira uyu. Bwana asifiwe sana. Tondu Ngai ekuhe andu ngoro yako andu wega andu matari kinyiria ki andu andu mataraitwo ni kiwaru na gituma haha. Amen. Andu matarareka maguta mamu mathondeki maikie kihera kiu. Tathikiriria laini ya 16 gucokerere 15 oigwe no anyita wega mundu wa Ngai. Wira wa andu akigu umanogagia othe ni undu matimenyaga njira ya gukinya itura-ini. Tathikiriria 16 na 17 kai we wina haro bururi uyu kai we wina haro bururi uyu hindiria muthamaki waku ari mwana onao anene aku makariaga o irio rucini. Wina haro ukwehererio nginya rwiga rumwe rwa irio. Ukwehererio irio wambirie kuigua ni wambiriria kuhingirwo ati akani ndiraria githeri gikanya ndahaha ndathi kwenda gitarera ukwehererio rwiga ukiro no ria githitari mu muthenya tondu mwiri ucio ni urarituha muno wa ndurahota gwikua. Bwana asifiwe sana. Gukenari niwe bururi uyu hindi muthamaki waku emuru wa atongoria akiruka kiega ona riria anene aku mariaga irio hindi njagiriru ti ukariaga irio utuku gatagati cia gukurunguriria niguo meongerere hinya na ti undu wa kurio. Mwathani arogocwo. Ngai witu arotuteithia ariu na ari aithe witu. Ngai witu arotuiguira tha na arotuhonokia. Ati kirimu ni kuorerera kioragirira ndeto no riri hatiri mundu menyaga uria gugatuika. Ningiri no ngikihota gukihe uhoro wa maundu maria magagitua thutha. Wira wa andu akigu umanogagio the ni undu matimenyaga njira ya gukinya itura-ini. Mwathani Ngai witu arogocwo. Ehera grupu-ini cia andu akigu.
ehera level-inĩ ya andũ akĩgu, ehera group-inĩ ya andũ aya, wĩtigithũkanie na andũ. Hau hetwo nĩ Ngai ũmũteithie na ũmũgocithie. Hallelujah. Iburi rĩrĩa mũhumbĩrĩtwo narĩo, mũtikagĩe na mũhũthia narĩo, na mũtikage kũrĩgitĩra. Mũndũ ũgitĩrĩtwo nĩ iburi rĩrĩ rĩa Theophilus, ũrĩ bũrũri wa nanja, ũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, ũrĩ thĩinĩ wa thĩ ĩno ya Ngai, ndũkage kũgitĩra iburi rĩrĩ. Ta thikĩrĩria ũigue. Nyũmba igũrũ kũngĩgĩa na mũhũthia wa kũgita, nĩ kura yuraga nyũmba. Ĩgĩaga na marima ĩkagĩa na mĩriko, tondũ nĩ kũgĩire na mũhũthia. Ndũkagĩe na mũhũthia, iburi rĩrĩ rĩtikae gũtũrĩkangio nĩ ngoma, rĩingĩrie maĩ. Mwathani arogocwo. Nĩ wĩra waku kũrũĩrĩra. Nĩ wĩra waku kwarĩrĩria. He mũtumia ũmwe wa 44 anjĩrire maũndũ mamũkorire akĩũria mũndũ ũcio wamũheaga rũgano. Alafu and then ndũreke kũrutĩra evidence. Niĩ rĩ, nĩ hoeirwo gũkũ na ndahanaga ũũ na njikarĩte ũũ. Nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ mũno nyamũkĩrĩte. Nĩ harĩ ũndũ we wamũkĩrĩte. Gitĩra iburi rĩaku. Akĩgitĩra iburi. Nyonete aciari akwa makĩhoerwo na makahona. Akĩgitĩra iburi. Bwana asifiwe sana. Akĩgitĩra rũgito rũrĩa rũgitĩte nyũmba igũrũ. Roof akĩmĩgitĩra. We nĩ ũhotaga kũmĩgitĩra. Kana haya, nĩma nĩtũthiĩ, nĩtũthiĩ. We, ta thikĩrĩria ũigue. Thĩinĩ wa raini ya 18 no menyite na ũritũ, na Ngai akũhe ũgĩ na agũtaũrĩre. Mũhũthia rĩ, nĩguo ũtũmaga nyũmba igũrũ kũrĩa kũgite kũgĩe mĩriko. Mũhũthia waku tiga kũreka kũrĩa kũgite na kũrĩa wĩkĩrĩirwo rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru kũgĩe mĩriko. Bwana asifiwe sana. Ta thikĩrĩria ũigue. Onaguo ũgũta wa moko rĩ, ugai ameni, nĩguo ũtũmaga nyũmba ngite yure. Tiga ũgũta wa moko wa kũguũria kiugo kĩa Ngai. Ndũkagĩe ũgũta wa kũguũria kiugo kĩa Ngai. Ndũkagĩe na ũgũta wa moko. Guũria. Wĩthomere maandĩko. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Guũria, wĩguũrĩrie maandĩko, wĩthomere. Tondũ ũgũta wa moko nĩguo ũtũmaga nyũmba ngite yure. Ũgũta wa moko. Bwana asifiwe sana. Na mũhũthia. Ndũkagĩe na mũhũthia kwarĩrĩria iburi rĩaku. Tondũ andũ no mende wehere iburi-inĩ rĩu. Nĩ kũrĩ angĩ moimire marigagwo megũcoka atĩa. Tiga kũigua thĩna. Ĩno nyũmba mũrango nĩ hingũre. Nĩ kũrĩ angĩ morire tondũ nĩ makanirio magongona ma mbũri na ma ng'ombe. Na ndingĩnyitanĩra na mona wacoka namo Ngai akweherie. Nĩ kũrĩ morire makĩrwo tũnyũmba tũu mũrathiĩ nĩ tũnyũmba tuogo na ũragũri. Nĩ ũcoke na ũnjĩre nĩ wahonokire na ũgĩtigana na ũhoro wa magongona ma mbũri. Thakame ya Jesu Kristo nĩ yatũiganire. Na niĩ ndikanyitanĩra nawe wĩ magongona-inĩ macio. Na ndikanyitanĩra na athĩnji na aruti a magongona macio. Hatuko pamoja. Ngai witũ nĩ Ngai. Nĩ matua mũndũ atuaga. Na tondũ waremirwo nĩ gũtua matua, rĩu gũgĩikara ũrimũ-inĩ ũcio. Atĩ mũhũthia rĩ, nĩguo ũtũmaga nyũmba igũrũ kũrĩa kũgite kũgĩe mĩriko. Ũrareka nyũmba yaku ĩgĩe mĩriko nĩkĩ? Ndũtige mũhũthia. Ũrareka ciana ciaku ciũrũre nĩkĩ? Ndũtige mũhũthia wa kũgita nyũmba yaku. Mũtumia ũyũ mũthuri ũyũ ndwarahoke. Toko ciana ciaku cianake irahika nĩ igĩteanaga nĩ tondũ wa mũhũthia waku. Nyũmba yaku ĩkagĩa mĩriko. Tũgũkorwo tũcũcũ twaku tũrateo nĩ tondũ wa mũhũthia. Nyũmba yaku ĩkagĩa mĩriko. Tũguka twaku tũrateana nĩ tondũ wa kũgĩa mũhũthia.
Ari akumarate oni tondu wa kugia muguthia. Nyumba ikagia miriko, ari na rithe witu. Tiga guthaka na umbrella ire wi thiini wayo. Tua matua. Kana ni umbrella ya kigongona kia Ngai, kana ya nakuja. Kama ni yuko nje enda. Ona wako ruhothaga milioni enda na pesa zako. Ni milioni ni ndwira kumakia. Bwana asifiwe sana. Uyu Ngai ri no muigananie na pesa. Uyu Ngai toki muigananie na indo ciothe. Wairigurira nyumba yaku warekegie miriko yambiriria kura. Mwanake wa mbere ateana, wa keri ateana, wa gatatu ateana, wa kana ni tarenda guteana na no uramumiriria. Mwiritu waku agakuhika, wa keri, Bwana asifiwe sana. Menya kuria wirigurire ruthingo rwaku. Bwana asifiwe sana. Am I speaking to somebody, please? Can somebody see me? Ginyagia githungu hau ni moigwa. Bwana asifiwe sana. Ati muhuthia ri niguo utumaga nyumba iguru kuria kugite kugie miriko. Onaguo uguta wa moko ri niguo utumaga nyumba gite iure. Uguta wa moko niguo utumaga nyumba gite iure. Uguo tiende nyumba yanjia kugitwo na nyeki na mabati. Tigarira ona ici flat roof no ciuraga igia gukorogwo wega. Mafundi mangihuthia moko. Bwana asifiwe sana. Iruga rĩ nĩ rĩaku kana nĩ rĩakwa? Haha tareke itoranie ciũria. Twĩranie atĩrĩrĩ, iruga riuma rĩaũ? Tondũ iruga nĩ rĩkĩagĩrire rĩ. Andũ a Ngai mũrenda tuge iruga riuma rĩaũ? Tondũ rĩrugagwo nĩgetha andũ makene rĩ, rĩrugagwo nĩgetha andũ matheke rĩ, rĩrugagwo nĩgetha andũ makũngũiye rĩ. Tondũ twakiruga rĩrĩ rĩa kũherethu 10 rĩ, reke tũthome kamũraini ga 19 tũigue. Iruga rĩrugagwo nĩgetha andũ matheke, ugai ameni, na ndibei igakenia muoyo. Nacio mbia ihotaga maundu mothe. Ihotaga maundu mothe. Kwerethu ni aririo guo na hena ndathomeire uguo. Ndukanarume muthamaki ona atia. Ona kana umurume na meciria maku. Ona ndukanacuke itonga uri nyumba yaku thiini. Ni undu nyoni ya riera-ini ni igatwara mugambo. Ona iria iri mathagu ni kaheana uhoro. Ugai amen. Iruga rĩrĩ nĩrugĩtwo rĩkenie no rĩa thekia no rĩa kenia. Bwana asifiwe sana. No kero ndukanacuke itonga tondu nyoni cia rĩera-ini no ikurehe uhoro. Ta gucuka githire na nĩ gĩtonga rĩ. Inde tara kĩrathi-inĩ kĩu. Ugai amen. Ona we tare kĩrathi-inĩ gĩa itonga ndũbatie gucukwo. Tondu nyoni cia rĩera-ini nĩ ikinyagia riboti gwa itonga. Ndeto itihithĩkaga. Na ikoragwo arĩ ndeto ndukere mũndũ. Ndakwĩra ũhoro na ndukere mũndũ. Ndakuhe ũhoro na ndukere mũndũ. Ndukere mũndũ ĩgathiũrũrũka thĩ yothe. Ndukanacukia itonga. Ugai amen. Ndanjĩrai atĩrĩrĩ, iruga rĩrĩ rĩarugĩrwo au nĩ mũgũcokia mũnjĩre no rĩarugĩrwo tondũ nĩ ritũ ithuothe. Amen. O mũndũ nĩ njũĩ harĩ ũrĩa anyita, o mũndũ harĩ ũrĩa ataũkwo. Na nĩ twĩrwo ndũkanarume muthamaki. Muthamaki e wabici ndarumagwo. Muthamaki e wabici ndarumagwo. E mwega kana e mũru ndarumagwo. Ariũ na arĩ a ithe witũ muthamaki ndarumagwo. Na niĩ ndũgamaga na kiugo kĩa Ngai. Tina muthamaki ũrĩa wĩkuo kana ũrĩa ũtarĩ kuo. Ndũgamaga na kiugo kĩa Ngai. Mũndũ e wabici ndarumagwo. Urenda guthondeka Ngai witũ etoro. Urenda guthondeka Ngai wa andũ arĩa angĩ etoro. Ngai witũ ndarĩ toro. Ngai nĩoĩ gĩtũmi kĩa maũndũ mothe. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩoĩ gĩtũmi kĩa maũndũ mothe. Atĩ no kero ndũkanarume itonga kana ũcuke itonga ũrĩ nyũmba yaku thĩinĩ. Ũhoro ũcio no ũkoimbũka. Itonga rĩu ti agĩthirĩ. Naya twĩnao haha woro-inĩ kenyone twĩrĩ itonga cigana haha. Bwana asifiwe sana. Itonga nĩ nyingĩ. Itonga Ngai amũrathime. Andũ ambararia Ngai amũrathime. Aya akĩrĩ andũ arathime andũ 136. Aya othe rĩ na arĩa angĩ marakĩrorera na njĩra ĩrĩa ĩngĩ ya Facebook na kũrĩa kũngĩ. Ici ciothe nĩ itonga. Ona wetĩkĩra gũkorwo wĩ gĩtonga. Na wacukwo
wacukwo nĩ andũ me nyũmba yao thĩinĩ, tondũ wĩ gĩtonga no ũrĩmenyaga ũrĩa kũreranagwo. Bwana asifiwe sana. Warĩrĩrwo nĩ mother-in-law, handũ kanindi gũtuĩria kĩrĩra, nĩ father-in-law, nĩ sister-in-law, nĩ brother-in-law, ndũrabatara gũtuĩria kĩrĩra. Nĩ maandĩko, Ngai areke gũcukanĩrwo nyũmba thĩinĩ, ndeherwo ũhoro wothe metha-inĩ. Maroigaga ũrĩaga ngima njĩthĩ, nĩ ũrĩaga narua, nyeni ciaku itihĩaga. Tondũ nĩ maũndũ makoragwo matarĩ na mĩthingi. Bwana asifiwe sana. Nyoni cia rĩera-inĩ nĩ igatwara mũgambo, ona ĩrĩa ĩrĩ mathagu nĩ ĩkaheana ũhoro. Nĩ maandĩko. Ũguo wĩarĩria nyũmba-inĩ biũ, nĩ kũrĩ andũ makoragwo matũmĩtwo matuĩrie, magatuĩria makaheana. Nĩ thĩna waku, shida ni kwako. Wĩthomere kiugo kĩa Ngai. Guoko gwaku nĩ gũtigia ũgũta, nĩ kũguũrie maandĩko. Arĩrĩria iburi rĩaku. Ngai witũ amũrathime ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Iruta njĩra atĩrĩrĩ, mũrĩ kuona thayũ na mwena hinya wa Ngai. Ngai ndake mũrathime. Twĩ thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwainĩ, na tũrĩ thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai. Twaranĩrie niĩ nawe, ti tũke haha gũcuka ng'ania kana kuuga ũhoro wa ng'ania. Tareke ngwĩre, njukũ iria ciĩ cama mũno na cingenagia nĩ cia gũcuka mũrũ wa Ngai. Nĩ wagĩrĩire. Ngai wĩ mũhotani. Tũngĩtinda tũgĩcuka Ngai ũguo, wĩ mũhotani. Niwe mwene thĩ na igũrũ. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Ngai witũ amũrathime mũno, na Ngai witũ amũtungate, na mũgĩo nĩ hinya wa Ngai, na mũgĩo nĩ thayũ wa Ngai. Na mũtikae gũtigithĩria ũrĩa mũreka, atakĩrĩ ũru mũreka. Na ũrĩa ũkũigua tekũrara kwakehera mbere ya icembe, ndakagiria andũ arĩa marenda kũrĩma marĩme. Mwathani aromũrathima, na Ngai witũ aromũririkana. Jesu mũrũ wa Ngai arotwarana hamwe na inyuĩ. Na wabatara ũndũ, hũrĩra thimũ direct. Niĩ ndirĩ mũndũ ngũtuĩte mũrori wake, nduĩte mũrori waku. Nyandĩkĩra message ũnjĩre, we Akibishofu, nĩ ndĩrenda kwaria nawe. Na ndirĩ mũndũ njaga gũcokia thimũ yake kana message yake. Ũguo na inyuĩ mũtikagerere tũcĩra tũtarĩ tũtũgũte. Tũgũtinda mũkĩ. Ona ũngĩenda kũni surprise, ni surprise wewe peke yako, achana na watu wengine. Bwana asifiwe sana. We niwe wekĩrwo mũrigo, tiga gũkuithia andũ angĩ mũrigo. Wateithio kũgũrĩra gacatire kana tũthogithire, ngũrĩra niwe wakuithio mũrigo, tiga kuga rekei tũgũrĩre Bishop tũcati. Asa ruta wĩra waku ũrĩa warĩrio nĩ Ngai ũrute. Na ndagĩa na bata, tarekei ndĩmwĩre, ingĩgĩa na ibataro rĩa kanitha rĩgiĩ ũndũ ndĩrenda, niĩ ndingĩtigĩra kũmwĩra. Tiga ũguo nĩ kuoya thimũ na kũmũ, na mbere na hũrĩte Ngai akoragwo arĩtie na inyuĩ. Nĩkĩo nyonaga rĩngĩ hatirĩ bata, ndigatuĩke mũrigo kũrĩ we. Ndũkonage thimũ yakwa, no ngakwĩna project Theophilus. Ngai akoragwo arĩirie itugĩ, na nĩ mũgwĩtĩkania nani, tondũ nĩ Ngai wa ciama, nĩ Ngai wendaga twĩtĩkie. Ndingĩoya thimũ ngũheni ngwĩre atĩ ndĩna ka project ngwendaga twĩke, na ithuĩ nĩ mũĩ tũtiĩkaga harambĩ na cia gwaka makanitha. Arĩa megwĩka nĩ meke, but mimi siyuko hapo.
niĩ ndirĩ hau. Ĩyo ti Theophilus ĩrĩa handĩte. Ĩrĩa handĩte yetagĩrĩra Ngai. Na niĩ nĩ nyonete Ngai akĩ-provide indo ciake cia wĩra. Na tondũ nyũmba ya ũthamaki ndiagaga andũ a kũmĩkararia. Ona arĩa mamĩũĩ no aingĩ. Na mĩkararia no aingĩ. Tiganai na akararia. Tiganai na arĩa moĩ nyũmba ya ũthĩnjĩri na nyũmba ya ũnabii. Na nĩ ũbatiĩ nĩ gwĩtĩra ũndũ ũcio na wetio mbeca cia harambĩ kũiga niĩ gwitũ tũtiĩkaga harambĩ. Bwana asifiwe sana. Archbishop witũ. Na gũtirĩ kĩndũ Ngai atatũhete. Ũranogia andũ a Ngai nĩkĩ? Bwana asifiwe sana. Mũrenda njikare handũ mũheni. Atĩ anga nĩndathiĩ kũheana indo kũna. Heanaga ngirĩte. Tondũ Ngai nĩarekaga mũtũme indo. Ngaigua mũgambo wa njĩra ici ti ciaku. Nĩ ciatũmwo ĩ. Kwĩna andũ marathĩnĩka marabatara irio. Kwĩna andũ marabatara mĩtu. Ũkaheana ũkirĩte tondũ nĩ Ngai. Ũrĩa guoko gwakwa kwa ũmotho gweka, gũtirĩ hĩndĩ kuoria gũkamenya. Bwana asifiwe sana. Na niĩ ndirĩ PR ndĩrenda gũthondeka. Ndirĩ rĩtwa ndĩrenda gũthondeka. Akorwo rĩathũkire tene. Amen. Ĩtĩkiai Ngai ũrĩa we. Bwana asifiwe sana. Ĩtĩkiai mwene hinya na mwĩtĩkie mwene ũhoti. Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Na angĩkorwo wĩna thirĩ wa kĩgongona ũrĩhe. Angĩkorwo wanagĩa na pledge ya kĩgongona, ona kana nĩ worire ũgĩthiĩ kũndũ kũngĩ, iyo ya hapa utalipa. Tondũ niĩ werĩire. Bwana asifiwe sana. Negera thirĩ wakwa njĩrĩte wĩra ũyũ warũgama rĩ nĩngeka ũndũ mũna. Wĩra nĩ warũgamire rĩha thirĩ harĩa weranĩire. Tondũ wĩna kĩrathimo kĩaho. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Ngai witũ amũtoranĩrie ariũ na arĩ witũ. Na Ngai arathime wĩra wa moko manyu. Ngai arathime biacara cianyu. Ngai arathime riumagarĩro rĩanyu na ihũndũkĩro rĩanyu. Ona wĩ hau rĩ, wĩra-inĩ ũcio rĩ, Ngai akũgitĩre mũno. Na tondũ ihinda nĩ ikinyu, Ngai arũgamia andũ ake. Matige kũruta wĩra kwa Firaũni. Nĩ mũkũmaka. Ũguo noguo gũgũikara. Ihinda rĩa Mũisiraeli kuohorwo nĩ ikinyu. Bwana asifiwe sana. Wega no tugi nĩ waku Ngai. Tha nĩ ciaku na wĩhokeku nĩ waku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku. Na ndaria wega wa Ngai igũrũ rĩa andũ aku. Tũtigithũkanie na ikuũ ici cia mawaganu. Tũtigithũkanie na spiritual death. Tũtigithũkanie na premature death. Tũrakua nĩ tondũ wa mawĩhia na mawaganu maitũ. Ngai tũhe ihinda. Ngai tũhe ihinda tondũ wĩ Ngai. Ĩtĩkĩra tu gũtũthikĩrĩria twakaya. Nĩ ithuĩ twaganĩte na tũgeka maũndũ me magigi. No wĩ Ngai wa igũrũ tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ. Tũrekere Ngai mwene ũhoti. Tũrekere Ngai mwene hinya. Tũrekere Ngai we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Tũrekere mũrĩithi mwega. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ. Na igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Tũrekere we Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Tũrekere. We Ngai ũtacenjagia na we Ngai ũtagarũrũkaga. Tiga gũtũũraga, tiga gũtũnina, tũiguĩrĩre tha. Tũiguĩrĩre tha Ngai. Tiguĩrĩra tha Ngai. Iguĩrĩra athuri aya na atumia tha. Nĩ tũkuĩte ikuũ cia kĩroho. Ti itherũ nĩ tũkuĩte Mwathani. Tũhe ihinda rĩngĩ. Nĩ njũĩ mawaganu na mehia maitũ nĩ maragũkinyĩrĩra gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki na mũtararĩko mũũru. Nĩkĩ ũrekereirie araika akũnũha thĩ. Ngai tũiguĩrĩre tha. Ndaria kĩrathimo
kuria itugi irio thurite cia kurugama na wira uyu mahe hinya no mahithe muno anointing yao ndikae guthukio ni ngingu iria thukagia maguta ma mathondeki negatuma maguta macio maikie kihera kiuru kaitugitire twi moko-ini maku ni tondu ni uritha na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. God bless you. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwiroreri na murumiriri wa Theophilus TV na makiria we ukoretwo ugitwirorera ng'enda-ini citu cia ukinyaniria uhoro mwega uri haha riu no twirorere karabiceni-ini yaku thiini wa Pang free to air decoders channel number 975 guku mwena wa Nairobi na matura maria maturigiceirie kuhoro makiria aranirire ithu kugerera thimu namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana twandikira email kugerera theophilustv7@gmail.com. Ngai mutura moyo arokurathima.